Good. Wow. Karibu sana mureri wa Farodhi wa Thayo TV haria hothe uri mwetu kahwa-ini uhiane kariwa kahwa-ini ako gekega ndigwa ni kari vitamin D onako karaingira wega kahwa-ini ndio kana kei Nedi ucine ni D ona hwa-ini no horo the ora utura ni kuri ga vitamin K na kandi ura kugania atiriri gakiroko ni D kahwa-ini ga K tazithia ciekete ati we ko thomeire kuruga ati tha ici ni D ni no me ga tha ici ri na karocini ni kathiete kuhana karocini gateithagia ciana kahwa-ini ona ciana bado no cigũteithĩka kuingana Farodhi ri kahwa-ini ga thuri na atumia tariko kei anyway karibu sana mureri wa Farodhi wa Thayo TV. Yes. Na coming to you live from Miami.
Miami. Na hedi tugakwira uguo muthenya umwe coming to you live from Miami in United States of America. Very soon. Very soon. Yeah. Yes. Ica ikuhe. Koguo ndikire wiki twina aruna akwa. Ndikana thikaita bari etagwo aruna ato mwatindi atia na mugenga muikaire atia. Wago we na mayako. Ni ndike watene rĩu maũndũ macio mate. Yarehagwo na Wambuaero. Ĩni. Maguta ma kasuku. Nĩ wacoka mĩaka igana rĩu. Ona producer ndarĩ mũciare mbere. Guy, anyway, so Wambuaero. Na taũrĩa etagwo we na mayaku. We na mayaku. Tũkũmwĩra mũhũthĩre maguta ma kasuku. No by the way, nona advert cia tene. Harĩ kaũndũ ũmũthĩ ũngĩcirikana ciarĩ na gacama karĩ ho advert cia tene. Othe advert nĩ ciahũthirio mũno ngaikia gacama. Rĩu mwĩrari tũtikĩrĩ ndikĩrĩ wiki twĩna Mr. Maina, director. Maryland Realtors Limited. Na muthuri murekere mehia make. Amen. Tondũ maũndũ ma thĩ nĩatiganie namo. Ndũngĩthaka kwenda kwaria ndeto agũcoka atĩ aheo mweke uge mbetheria aca ndũruta wĩira tũcoka wambie gũtheka andũ matigĩtigio ũndũ wĩ serious. No niĩ ndinĩgorekeirwo mehia maku no niĩ ndinarĩkia Rĩu kuga nĩwe ũndekeire kandu. Nĩwe ũrĩkie. Ngai nĩwe ũrekanagira mehia na Ngai arĩ kũrekera mehia kũrekagira permanent. Na niĩ ndinarĩkia nĩ Ngai. Mũndũ wa thĩ no akũrekere acoke rũciũ athiĩ gũcabagia na kũu. Ona tiga ndamũrekeire rĩ. Angĩrandĩhire ciothe. Aca ndĩrĩ na maũndũ marĩa wekaga tene. Hĩndĩ ĩyo tarĩ mbeca wĩ gĩcagi. Woka Nairobi rĩ andũ a itũra rĩanyu monire nĩ wagĩa mbeca nĩ makũrekeire mehia macio mothe. In fact wagĩa indo na magũtua warĩ mũndũ mwega mũno. Aca mũrekere mehia. Kĩmaramari ona gĩgĩkorwo kĩ mbeca kana nginya tene gĩtũra gĩkĩmaramari gĩtĩ. Tiete wagĩa mbeca na gĩkĩmaramari rĩ atĩ nĩ wacenjia. Hapana. Wenda kuga atĩa? Gũcenjia kwambagia na mũndũ thĩinĩ wake ti mbeca. Aca mbeca itingĩtũma ũcenjie. Okay. Haya, nĩ egũgĩtũgeithia na twĩna mũinjilisti atĩ nĩ evangelist NimoRas no nĩ ica ikuhĩ rĩu mũtiũĩ nĩtũrona no arakĩhunjia mũthenya wa ũmũthĩ rĩu na by the way ndanaheo kĩrĩa taito ĩyo tene gwĩciria na wiki ĩmwe kuma heo taito ĩyo evangelist NimoRas karibu sana. Asante sana. Harĩa mbere ũkaigua ngai No rĩu ndikuga ii kana aca ũhoro-inĩ wa rĩu. Getweterere tũigue. Tũigue atĩa abatia. Yani mũrasta evangelist. One teka atĩ. Nĩguo Mr. Maina wa nĩ. Abatia marĩtwa maku mothe nũ? Faith. Faith. Wairimu. Faith Wairimu. Ĩni. Nimo nĩ Nimo. Ĩni. No nĩ ũndũ wa rasta rĩ. Ngũcia kĩita ras. No nĩ evangelist Faith Wairimu. AKA NimoRas. Tũtingĩkĩra evangelist handũ hena ras. Koguo nĩ AKA. Tondũ ona twekĩra ras. Rĩu tũmũtue. Ona gũkĩa na Wanjakoya watching. Ona gũdarigwo atĩrĩrĩ. Onete follow. Ani by the way rĩ, rĩrĩa andũ angĩ ndakora andũ hoi makĩndicema makiuga atĩrĩrĩ. Nĩ ndathima rĩ. Muona ona mwena ũyũ rĩ. Kaba kwĩra gatagatĩ. Atiuga gatagatĩ nĩ kwa Wanjakoya. Ũndũga hoi. Anyway, so karibuni sana ndĩtwa gĩcera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Twĩre harĩ ũrĩ by the way. Angĩkorwo wĩra Danita Luce Dicasey. Nĩtũgeithia mũno uge kũrĩa London. Penina Benjamin kĩrĩa kũrĩa UK. Pauline Chantel rĩ. Arĩga nĩ akena nĩ gũkuona NimoRas evangelist. Phyllis Wachira rĩ gũkũ nĩ akena nĩ kuona nyona kuona Mr. Maina na kuona evangelist na oho Tumenya kwa jaru nĩ evangelist. Ũrĩa ũretagwo rĩrĩ, ũrĩa ũretagwo Bogua ndarĩ aroka. No kũmuona. Etagwo Luce Bogua. Mere Bojo. Bogua. Mere Bojo. Yes. Rĩu rĩ, geithia andũ akwa. Andũ a barothi. Ũgadũ aku. Mũrĩega ndamũgeithia njĩtagwo Maina wa Maryland. Mũthuri mwehere mehia make. Na mĩakwa sarĩtwo rĩu nĩ hũthagĩrwo gĩkũyũ-inĩ mũno. Na nĩ andũ akwa. Kwanza rika rĩa Maina nĩo moigaga ũguo. Rika rĩa Maina rĩtiĩ kuga atĩ ũyũ nĩwe mũtumia wakwa. Yuga nĩ tũgũkĩte na andũ akwa mea. Ũrenda kũina rika rĩkũ niĩ rĩu? Nĩ arakuona. Handũ enda kũndwara. Ũrenda kũndwara rika rĩrĩkũ? Rika rĩu riugaga ũguo. Ona baba mũnjiari. Baba ti ithuĩ tuwa wĩ mũkũrũ ũkĩniriba. Atĩruga ndo your son.
Of course you are my son. Thigari nĩ riugaga atĩ nĩ ngũkĩte na andũ akwa. Ona ba mũnjiri itakĩrĩ igua aitũ ndĩte mami atĩ ũyũ nĩwe mũndũ wakwa. Kana ũkaigua mbia kũria ekũ. Athire kũ? Ha mũtumia na kũkũrĩa athire. No niĩ ngĩmũthuri ũngĩ araneire mũtumia amũintroduce wega arakĩaria rũga rĩu rĩ. Nake mũtumia wakwa reke akĩamũgeithia aroya microphone ta ĩno. Rĩu handũ hario ũũ rĩ, areciragia nĩ thimũ araikaga ũguo. Haro. Emigĩta akawa athikũ haro akaria no rĩgacokia. Agacokia rĩngĩ. Tondũ no kamicrophone gaka by the way. Gaka kwaria nako nĩ gĩthomo gĩkĩ. Gaka kwaria nako. Wambe no ũnengerwo ko wambie gũtondoira. By the way. Andũ nĩ mona no ũnengerwo ko wambie gũtondoira. Kana wambie kwenda thimũ ũraria nayo. Ũkiugaga haro. Nĩ mũranjigua. Koguo rĩ, nĩ ndamũgeithia mũno na karibuni sana tũrĩ Miami Gardens gũkũ mwena wa Matu na better gũkĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Yes. All right. Na rĩu reke ngekuonie tũthiaga twambatĩte gĩkĩro. Nĩguo. Ũkaintroduce ũyũ agathiĩ ũguo. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ tũna mũgeni witũ wa gĩtĩo. Na nĩwe wetagwo NimoRas kana Wairimũ Mũrasta. Naguo. Faith Wairimũ. Naguo no NimoRas rĩ, no we Wairimũ Mũrasta. No we. Nĩkĩ atũmire wĩkĩra kiugo Ras by the way? Sijui Rasta. By the way nĩcio ici ndikonotete by the way. Ndĩreciria nĩ piece ni. Nĩguo nĩ piece. Ati piece ni Rasta. Aya. Kĩrĩ ndaigua atĩa? Nĩma nĩcio irio. Aya. Nĩcio. Na by the way reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Nyamũ ici nĩciendagio. No ũguo. He mũndũ ũrĩa endia mita. Arahĩnga mũno ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. Ego nĩ mita ndũkarigwo twambie kũrera. No mea no uge mita njohio harĩa. No ngũria atĩrĩrĩ reke ngũrie. Tũngĩona mũndũ wa mita rĩ, ũngĩruta cigana cia wĩra? Mũndũ wa mita? To tũgĩke mathabu. Handũ ha gũthiĩ Zimbabwe rĩ. Na by the way handũ ha gũthiĩ kũrĩa ngoka rĩ, na hena Rasta rĩ, kaba gũciendia. Na reke ngwĩre no kwaje ici national ũyũ ciĩ goro mũno. Na kwĩna andũ maciethaga pure by the way. Ndona ngavana ũrĩa wa Nairobi tene hena ciekagira. Angĩathiĩ ũguo na kũu gwarakare rĩ, harĩ ũndũ cikambagia kĩongo ka agatuĩka Mũrasta hau na hau. Koguo rĩ karibu sana NimoRas na NimoRas rĩ nĩakinyĩtie mĩaka ya kũjitambulisha. Koguo rĩ reke twĩre wega twĩre atĩrĩrĩ we no aciarĩirwo kũ, aciarirwo rĩ, akoragwo kũ, family yake rĩ makorwo marĩ igana. Nĩ arĩ mũthuri. Twĩre ka biography. Kauguo na tũkũmenye wega. Yes. Okay, amarĩtwa makwa njĩtagwo NimoRas na nyumĩte Kiambu itũra-inĩ rĩa Rĩabai. Na nĩ first born gwitũ. Oh my goodness. Okay. Yes, I'm the first born. I'm a mother of Have one. you been redeemed? I think I dio wega. Mama he maroho marĩa mabuataga first born. By the it's true. Na mabuataga rĩrĩ first born na last born. Yeah, sana sana first borns. Ũngĩrora first borns aingĩ a kũndũ rĩ. Na nĩ ũrĩ indo tondũ first born yagĩthĩ no na yangĩ. Nĩ bathĩnaga. Mahinyĩrĩrĩkĩte. Gũtithiaga ũguo. Gũtithiaga tondũ wa rĩrĩ. Reke tuge mũndũ nĩ ũngiuga ũguo. Kwĩna andũ mangĩkua ngoro mauge atĩrĩrĩ rĩu kama witũ nĩ atĩrĩrĩ. Kuma rĩngĩ itarĩ kĩndũ. Rĩu ũrĩthiĩ ũthiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ mũranjĩra na muona nginya kama mũrĩa koragwo. Rĩu gũtũra na roho ũcio. Ũndũ ũngĩtua cira gĩthemba kĩu. Ũndũ ũngĩtua cira gĩthemba kĩu. Yeah, I'm the first born in a family of 3. Now, I'm a mother of one girl. Okay. Yes. And a wife to... Maybe wife in future. Mwana ndariithe? Nĩ araithe. Ndio tũramũtambũra. Mũgeithie ndũĩ. Mũgeithie mĩtambo-inĩ bende. Andũ matihĩtanagia biũ. Nĩ mwahĩtanĩtie no rĩu rĩ. Ndũĩ nowe. Atĩ ũcio warĩ. By the way Catherine NimoRas reke ngwĩre. Ona kũmũtiĩ nake andũ matenga rũgano nini no mũgeithie mĩtambo-inĩ by the way ũkiuma ũkore ũigue thimũ harĩa ũguo. Mũgeithie mĩtambo no rĩu reke ngwĩre. Thata ũciningĩ beti mwena. Ikĩrĩrie tĩwa no ũmũgeithie akorwo ndarĩ ona mũndũ ũngĩ. Ũkorwo rĩngĩ mwambia gũcarania. Mwambia kũndĩti rĩngĩ. Inyuĩ aya mũikarania. Kana korwo agĩrikana. Ũkorwo we ona nĩ wacarithĩirie second born. Nĩ ndiĩ ndĩmuoete. Nĩ wacarithĩirie nginya second born. Nĩ wakĩigua no ĩnĩ wĩrĩ. Kĩciumenene. Niĩ rĩrĩa twaingĩra YouTube rĩ ndona mũndũ andĩka kũu etagwo NimoRas. Na niĩ mbica ĩrĩa ndakoragwo nayo rĩ niĩ ndiakoragwo na mbica ya mũndũ hana ũũ.
ona nimore yenyewe riu take gicino irimo ndire cike mundu kigana oni kimundu nona mbica ĩrĩa warĩ nayo nĩona mbica nĩ ndarĩ nayo yarĩrĩ kĩmundu gĩtungu kĩho ũguo ararora ndũru ũguo na mũndũ ũhana mbara nona rasta ingĩ makoragwo nginya mahana mbara ũguo rasta is a peaceful man koguo ũngĩona mũrasta araista ingĩ makoragwo very peaceful na atigirwo nĩkĩ niĩ alafu menye rasta man never die alikuwa peaceful abarikirerie rasta man never die ya no and if he dies and if he dies hang on kana nda icio rĩu rĩ nimo nĩ wĩ ũyũ na warĩkia by the way ndarĩkia very good naga mũndũ rĩngĩ ũrakoragwo bũrũri ũrĩkũ okay ndakoragwo Qatar no nĩ thiĩte Lebanon mĩaka 2 na ngathiĩ rĩu Qatar mĩaka 5 okay ndũkĩna indo mũno na uga we nĩwe first born kwanyu nĩ first born mwana wa mbere thĩinĩ wa family barothi rĩ etagwo atĩa na Gĩkũyũ etagwo irigithathi haya wa mũico kĩhinganda haya rĩu ngwenda atĩrĩrĩ nona ha mĩtambo-inĩ matwĩre wa gatagatĩ etagwo atĩa gatagatĩ nawe ndũĩ ona NimoRas ndũĩ wa gatagatĩ wa gatagatĩ ndũĩ onawe ndũĩ na mũrĩ Agĩkũyũ nako he mũndũ ratwĩrorera ũramenya mwana wa tataini ũrĩa etagwo rĩ atwandĩkĩra mĩtambo-inĩ nĩwe ndaramwaka hĩndĩ ũngĩ mũtandĩkĩta mbembe rĩu magi arĩ gĩkũngĩana kũrĩ inyuĩ NimoRas na abu volume iko chini so reke ngwĩre na andũ mekora mamenye Gĩkũyũ tondũ wa rĩrĩ ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ irigithathi ritũ kana kĩhinganda gitũ no ũcio gatagatĩ ũmũribaga atĩa we harĩ andũ arĩa angĩ by the way ndataragwo koguo the most important nĩ irigithathi na ũyũ wa mũico ũtotũ nĩ rĩtwa andũ matoĩ nĩ rĩtwa andũ matoĩ na kĩo ndakũra ona ha mĩtambo-inĩ rĩ no ũkore nginya kwĩ andũ nĩ aingĩ mũno matoĩ by the way nĩ andũ aingĩ mũno matoĩ tũrorerwo volume hau ndũ mariga aya refresh we roiga volume refresh hau nĩ igũ haha barothi kono wamenya nĩ ingĩakũhe kĩheo no tondũ nĩ warigwo nĩ gĩathiĩ na we Mũgĩkũyũ abotige kĩheo kĩrĩ oho kĩheo no nginya gĩkorwo kĩrĩ oho ndũthikĩrĩria kĩandĩkwo atĩ kĩenderesha uzazi acha mũtigio kai mugire ti ndara mwaka ucio wa gatagatĩ rĩ no gakora atĩrĩ ona wĩna twana nĩ uga nyũrĩ irigithathi na kĩhinganda no wa gatagatĩ ona ndũrĩ weci by the way ona ndũrĩ weciria ũhoro ũcio naigua kwĩ ũngĩ ũrauga mũthoniwa no imagine wĩigĩte ciana ciaku ithatũ haha kuga atĩrĩrĩ wetagwo Kamau nĩ irigithathi rĩakwa nĩguo haya ũũ nake etagwo Wanjirũ nĩ kĩhinganda gĩakwa ũũ wa gatagatĩ nĩ kũmũtigĩrĩra Gĩthũmba Ngai andũ ngĩigua kiugo kĩu ndũngĩkiuga oro ũguo kiugo-inĩ oro ũguo na twĩ mĩtambo-inĩ nĩ mũndũ wandĩka ti Gĩthũmba Ngai arĩa angĩ mauga nginya mũthoniwa atĩ mũrũmĩrĩri ti mũrũmĩrĩri atĩ mũcahauriki Ngai na andũ no menya andũ aingĩ maratwĩrorera nĩ Gĩkũyũ mandakwĩra aha nĩ Agĩkũyũ maratwĩrorera haha na mena ciana nyũmba na matiũĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ maintroducera ciana ciao atĩa by the way irigithathi rĩakwa kĩhinganda gĩakwa ũyũ nake eragwo atĩrĩrĩ ũyũ nake nĩwe umĩte o thutha kana wĩ gatagatĩ yani kĩheo kĩoro ũguo atĩ closer to the womb kĩheo kĩoro ũguo twĩra nayo nĩ homework na ndũkĩũĩ basi aca niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na ngwĩra niĩ ndĩ mũthuri na niĩ Gĩkũyũ nĩ ngĩkĩũĩ no nĩ ndĩrenda gũkorwo ĩ homework nĩgetha tũkĩrĩkia haha rĩ tũrĩũrie nĩ mũmenyire mwana wa gatagatĩ ũrĩa etagwo ĩyo nĩ homework Lucendika arauga atĩrĩ wa kerĩ njũrie Makungu wa Irũngũ mũthuri ti Makungu wa Irũngũ atakĩrigwo atĩ wa kerĩ rĩu no karigwo atĩrĩrĩ Tuesday nayo tũkũmĩta rĩ Tuesday ũcio tũgwĩta wa kerĩ nake Tuesday atĩ middle child aca na Gĩkũyũ rĩu
Atiriri, andu ane mako mari ku by the way atu. Ndakwira othe ni agikuyu. Including you. Nikogora uke brother, Saturday mu gutware handu, ndiga twambie kuburithania gikuyu. Ona kabuka gako katwathoma gatene. Gicokio. Acha. Wenda kunjira hati mundu ona umwe biu uramenya gikuyu ona umwe tu. Ona umwe tu. Euri. Na nderanira haha tukire mundu roko kimenya mwana atatu uretagwo. Oto hake. Ningumuhe kiheo. Ndikuwa ni kiriko. Wenda gumurucia ni mugunda bio kura guka wao. Agere zo hena bros mabio kura na kuri ogwo ri ogwo. Toko Google. Yes, uthi na neto no Google uwezi pata hiyo. Ruku ni koyo. Uwezi pata hiyo. Good, thina mbere na gwiciria urieta gũcio wa gatagati. Good. Thina mbere. NimoRas. Karibu sana Kenya. Asante. Na kuria rari kuhana atia? How is life by the way, Qatar? Okay, for me, life in Qatar ndigiuga yari njuru. Ni life yakwa in Qatar yari njega. Koguo ndonere mathina maria mari agwo ni andu. Asa. Okay. Na uti gothoreka mbeca kahora. That's good. So go no encourage mundu reci guthi Qatar ndakae kuga ati ndeguthie. By then ni encourage mundu atiriri. Ni wega guthi kugeria tondu andu ni uthia ringi uka ringi no iwe kwi mundu ungiuka hawe atiriri Qatar ti kwega. Nona? Na kwi ungi ukauga atiriri Qatar kuhana na kuhana u. Riu mundu endaga gathie uka experience kivyako. But for me Qatar ni no encourage andu mathie tondu kwina embassy na ona wina thina no kuhura thimu. Okay. Wiki ati. Wow, that's good. Koguo wewe mo team ke? Team Hammam. Team Hammam. Oh. Bathi Hammam niki? Nikio. Ay. Noni gwane ni by the way. Akia gato bade morio gothore ndaiguite. Tondu maita maingi kutuika ati mathia kwariria na thimu kioro. Wanalanga kwacho. Magiaria na thimu. Koguo nikio metagwo team Hammam. Ni ndeciria ati ima yo ugari. Ati ni ta ndini uguo niguo ngwiciria by the way. Hammam nikioro. Team Hammam. Team Niki strong. mathi bakari na thimu cioro by the way. Ikino me arege we na mndu ucio tarenda ukuone na thimu. Ndarenda warie tu. Ndarenda warie na thimu, arenda utinde ukiruta wira. Riu ri uikagia thimu muhuko ugathi kioro. Kana ringi urenda guthi gukoma, ni waigua wina toro. Uguthi kioro wambe ukome ikai. Kioro nginya gitanda. Gitanda. Ndio ikarire. Isoke. Wambie kwaria na thimu. Kana guchati. Kwina employer makoro mahana uguo. Seriously. Kuria niguo ukoragwo. Kuria ri. Niki tuma meke andu uguo ri. Kuria uthiite wira. Otora ona mugo na Kenya kuriritwa wira mundu areguritaga ri tondu ringi thimu-ini mathaa mothe ri ndungindekere thimu-ini ningi mawira mamwe mabiru ri. Iyo tuko. Utuko. Riguti depend. Rigi umeko gutuire ageni, rigi gutuire ageni. Urihuruka thaa. Ko umenya atiriri, nona wewe uraturora hana we bururi wa Kenya na woyaga thimu kari no mathaa meri. Ukamenyaga ati to nginya waragie na thimu iyo. Gwi kundu kwaria na thimu uguo ri. Nikiria. Tugimita ati it's like what? Ni hatia. Yani kwaria na thimu ni hatia na gukwaragia nayo rogo free oro uguo. Yani no waririe wihithite. Kwora haya. Yani gwi kundu nginya freedom wetari Nowadays we are team Fulus. Team Fulus, yeah. Na team strong, team Fulus nebia. Okay. Team Fulus na ne besa. Fulus ne besa. Okay. Kiarafu-ini. Oh. All right. Okay. Akiguo horo. Riu ri andu anga kumbe mauma guku ni kwaria mataragia. Magiuka mari othe haha. Aya ni moka. Na by the way ri andu aya ngafu ri. Riu muga kwanja tutimeciragia. Andu anga mwiga tutimeciragia. Riu makena riri, makena mundu wi haha. Ati kwaria na thimu ta kuraga mundu. Thimu citwaragia nacio karia nayo. Ai. Faruti uri weciria guthie na mabũrũri ma nanja we. Guthi gutaira na kuu uguo. Nduri weciria. Ona ingĩigua kũraheana mbeca cigana ndingĩthiĩ. Ona na kuu ona nginya na kuu US no thire njere njoke. Ona ũngĩtwara kuu guta America uguo andũ arĩa metagwo na kumagana kuu. Niĩ nĩ nyendete mũciĩ mũno. Niĩ ngũrika nginya ndĩ form 1 ndahoya tũgome. Nigetha ũinũke.
Ngiuga ndĩrenda daddy mũhĩrĩrie mũciĩ Ngai nĩokaga. No mũndũ no encourage mwana waku agome. Kana thiĩte. No wewe nda ora kũngĩgomwo. Nĩ homesick. Mũtingĩmĩ understand. Wow, okay. Any. Good. No tũgĩthiĩte wega. Yes. Na tũrĩ gũkũ Miami. Miami. Tũcarĩrĩrie mũndũ gwĩtwo NimoRas. Miami. Na nĩ ndĩmũrũrĩtie gũkũ guothe. Ngwĩciria handũ kahe handũ atarangĩte. Na by the way barothi ri nuona na thutha uyu nuona mundu ramenya ni customer witu na akoragwo nja wa bururi angĩgĩa na chance ya gũkorwo e Kenya ri aria na ithuĩ tũria ate ũtwĩra wĩ gũkũ akonyu kwenda gwĩkinyia gũkũ ri tũgoka nawe gĩthuko by the way to ta rĩu nĩ mũndũ ni ngogo Germany ũkahawĩra andũ a Germany atĩrĩ niĩ ndĩrarĩ kuo niĩ ngoragwo kuna ndĩrarĩ kuo niĩ gĩthuko koguo mũndũ ramenya no akorwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana no oke ri aragia na barothi kana ũkahũrĩra thimũ tũkabangana nawe ona reke ngwire wato nginya ukorwo ũgũrĩte bora ithuĩ tũramenya atĩrĩrĩ we wĩ follow wa timu ĩrĩkũ timu ĩno ĩretwo timu Fulus Team Follows na team Hamamu ri ta rĩu nĩwona monete NimoRas gũkũ nĩ maramenya rĩu na mũndũ ũngĩenda kũmũtũma rĩ kana mũndũ ũngĩenda kũmũria kĩũria rĩ nĩ ekũhota kwaria nake he mũirĩtu wĩna kũu Gataro rĩ harĩ mũndũ witũ ũmwe ũkoragwo na kũu ũguo rĩu rĩ akĩmwĩra kũrĩa mũruta wĩra nyenda rĩrĩ kũgũra kaburoti akĩmwĩra atĩrĩrĩ reke nguonie he mũndũ wa family twendagia mĩgũnda reke ngũnithanie nake marendia kũ akiuga aca he mũndũ ũngĩ ũranjĩrĩire ciarĩ enda buroti igĩrĩ athire akĩgĩra ciringi 800 ciothe kinyua maĩ rĩu amwĩraga atĩrĩrĩ narĩ korwo ma nĩ ndamenyete ma korwo ndetĩkirie ũrĩa wanjĩrĩte ma rĩu nĩmacokaga kũhũra thimũ thutha-inĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ nderagwo no niĩ ndiakũĩ but I'm very sorry rĩu akĩnjĩra rĩu ndĩmwethere kaburoti kangĩ na akĩgũre ũguo no arĩ na kumbe by the way mwena wa Kataro na no mĩangũrwo na mĩonere ya mbeca ndĩkĩhana ya na kũrĩa ũguo mwena ũrĩa ũngĩ koguo nĩ mũndũ acũragũrĩte kahinda karaihu mũno good ona gũkũ andũ a Gaf nĩ magũrĩte tũgwĩtaga Gaf yes magũrĩte mũno yes wona ũguo wona namba yakwa rĩrĩ ya +9 ukamenya nĩ Gaf ĩno thimũ ĩhũragwo nĩ thimũ cia mĩthemba yo yes rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo NimoRas rĩ ndĩrendire oke nĩgetha represent andũ a diaspora mũndũ wothe wĩ nja wa Kenya oke ambe amenye Miami ĩno rĩ ĩkũ tondũ nĩ okĩte nginya Diasporians na wĩ mũgerie tondũ gũtuĩkaga ta itathikĩrio rĩ okire Diasporians gwathiria nja baithĩ nĩgetha ũke Diasporians okay niĩ rĩ nĩmũtikĩũĩ haha comment-inĩ nĩ noise maker actually ndandikaga as a joke it was just as a joke ngiandika kama unataka kutumana unaweza nitu rĩa igua toiga nĩ andũ mameke atĩ kũrathio ngiandika ũguo na nĩguo rĩu ũrĩa naitũthonire naitũhuda kĩmũtũma agwĩrĩire hau ndege rĩu reke gĩkwĩre rĩu arĩa moka arĩa mũico ndarĩ obici atĩrĩrĩ he mũndũ na nĩagire ndege na rĩu no nginya tondũ nĩgũtũma nyandũ na kũrĩa ũguo ngamera atĩrĩrĩ nyonaga message na tũramwagĩria na roka ndeka mũico mũndiru nake tondũ niĩ ndikwenda maũndũ makĩta niĩ ndĩmenya nĩ NimoRas by the way hata mimi sikuwa najua ona twĩmari ndaigua nĩ NimoRas rĩ niĩ ndambire kũrigwo atĩrĩrĩ niĩ ngĩonaga NimoRas mũndũ wĩho wĩna kiro kĩndũ anthate guo rastana nĩ guo rĩu hau no ndetĩkire ai ono NimoRas rĩu tũkĩona tũgĩkĩaria kĩnjarĩ niĩ nĩ NimoRas yes rĩu nĩ mwagĩithio nĩ Joyce Kĩragũri +49 nĩ Germany nĩ ndĩgũbundithia plus ici by the way we kwanyu nĩ plus K kwĩna +41 kũrĩ na +46 imwe nĩ ya Sweden gatagatĩ ga icio hena +43 nĩthiĩte ngĩcimenyaga o kahora ũndũ ũrĩa bana atĩrĩrĩ na we rĩrĩa gũkwĩra rĩu ũguo no tũna NimoRas ya ũguo NimoRas Uganda nĩ plus K Uganda +256 nĩ Tanzania asa Uganda nĩ 256 tondũ wakora kuona kĩ Tanzania nĩ kĩ Tanzania wega akuri ũroria andũ ũngĩkona kĩũria gĩothe ndĩroria haha ndingĩũria kĩũria itaramenya barũthi reke ngwĩraga kana mwana gatagatĩ etagwo atĩa Amiana keu atĩrĩrĩ Amiana keu wagatatĩ etagwo Itiema by the way hata kuna mtu amejua hapa nani huyo kuna mũndũ wamenya haha ũguo Mathanyakwea Itiema Mathanyakwea nĩekugĩte Itiema ũcio natake mũgĩkũyũ
Takore gĩanga cigĩkwao. Gĩoka kĩingĩranĩte na Gĩkũyũ. Etagwo mwana gatatũ etagwo Itiema. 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 Rĩu ona kana gũkũ gũkũhenagia rĩ. Ona comment yo ndĩramĩona ni by the way. Ona ndamĩona. By the way ni ona thimũ-inĩ ĩno yakwa rĩ. Ona ngũcia ndĩthua ni gũbatara kũ refresh rĩngĩ nĩgetha ĩgĩũke. Bageti mũgũre +44 kũu nĩ UK. Na Penina Benjamin arĩ UK onake. Hali mũndũ oiga atĩrĩrĩ, to have a phone as a team Hamam is actually a privilege. Zinawekagwo na Waigũrũ. Waigũrũ no by the way. Na mũkiuga Waigũrũ. Nĩkĩrĩa Waigũrũ rĩu ti mama kĩrĩa, madam. Oh. Nake Waititũ nĩ mũthe. Wa kũu. Mathoria ũkenya kũrĩa. Tigo rĩu magĩtagwo nĩ. Yani kũrĩa rĩ, no mũcuke gĩtonga kĩanyu kĩhũ na gĩtingĩmenya ona kĩ. Auga Waigũrũ rĩ nĩ ekũmenya kana. Na koguo nĩ kaũndũ karĩ kũndũ guothe andũ nĩ moĩ rugo yothe nĩ mamiũĩ. Rĩu he ũrĩa waria wauga Waititũ na Waigũrũ rĩ. Andũ othe a timu kĩrĩa nĩ mekũmenya. Mekũmenya waria horo. Nĩ gũkũra twĩna Waigũrũ. Exactly. Atĩ twĩna Waititũ haha ĩ. Anjikareire ĩ. Na rĩu nĩ kĩatũmire boss mũmwĩte Waititũ. I think nĩ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa Waititũ atrendaga rĩ. Ngwĩciria rĩu andũ makĩona rĩtwa rĩu rĩngĩ. Na kaũndũ gũgĩcambaca biũ. Na gĩcambaca na Waigũrũ nake o hĩndĩ ĩyo nĩ gĩtiribũ kĩu. Koguo Waititũ na Waigũrũ mamenyage kwĩ kũndũ marĩtwa mao mahũthagĩrwo. Nĩ very famous. Mũrĩ ũhoro. Na igu ũhoro ũcio. Hey, koguo Waigũrũ angiuma athiĩ kũu angĩcelebrate ta. Aigua mũnene. Mũndũ mũnene mũno. Kana athiĩ handũ akaigua o mũndũ nĩkĩ ũkĩhũra thimũ akaiga Waigũrũ. Aiya. Kuna mambo. Wewe tũraheo thiri ciothe cia team Hamam. Wewe tũraheo thiri. Na msinichape, I'm not buying. Ashachoma. Sijachoma sana. Rĩu nona no +974 rĩu nĩ agaf. Ndiguo? 974 nĩ Qatar. Yani Qatar. 974 nĩ Qatar. Kĩrĩa? 966 ni yako. 966. Wewe no anga Saudi. Ruthu wa ngari mwagire. Ya ni Saudi. Ni Saudi. Ni Saudi. Na Kenya mbere rĩrĩ. 71 Dubai. Nĩcikorwo that order. 254, 55, 59, 80, 81, 82, 83, Karege siko sisia. Kana nĩ random ũguo. Kana whatever. Africa Africa rĩngĩ gweka atĩ. I don't know. Ĩno tarũ haha na rĩrĩ. Tũigua 254. Tureke ngwĩre, nona ĩno +39, ĩno niĩ no ngwĩre nĩ yaku. Ĩno nĩ ya rĩrĩ. Nĩ ya ndika nĩ Egypt. Tu? +39 rĩ. Nĩ ya rĩrĩ. Ĩno rĩu na Egypt wĩtagwo atĩa? Centuries. Uga kĩũndũ yani mũndũ rwa kũrorĩa rĩu atĩrĩrĩ. Yes, ngũcio wa rĩrĩ. Arĩ mwena ũcio wa rĩrĩ. Wa kũrĩa corona yambĩrĩirie mũno gwetagwo atĩa? China kana? Gwetagwo rĩrĩ. Kũrĩa andũ matega indo kĩrĩa? Gwetagwo rĩrĩ. Gwetagwo atĩa? Guangzhou. Ti China. Na kũrĩa rũgũ kũrĩa andũ maikaga, nona kũrĩa andũ maikaga indo nje magĩtabata wacu nginya mbeca. Italy kana? Italy, yes. I'm very sure. +39 nĩ Italy. Na konda hĩtia rĩ. Magijon nĩ iga Italy. Nĩ Italy. Yes. Ũngĩkaigua gĩkũria kĩndũ barothi mũtambo-inĩ. Ngoragwo njũĩ. Nĩ gũthima. Koguo ndũkanjĩrage atĩ ndĩrori ũndũ itoĩ. Nĩ ũkũnjũĩtie Tanzania. Ũgũra gũcio mĩtambo-inĩ. Ai. Kĩrĩa ndĩrona ndũngĩnjũria mĩtambo-inĩ. Bũrũri mũrigainĩ no ũrigwo. Ndũngĩrigwo na nĩkĩo ngũra nyoneka no ũmenye no ndona ndũngĩmenya ũguo. Rĩu rĩ, tũrĩ gũkũ mwena wa Miami Gardens mwena wa Matu na no tũthiĩte oro wega na o tũgĩthiaga oro ũguo na mbere rĩ no wĩtie map ya kũndũ gũkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtũmĩra map o tũgeragĩte tũiria tũrathiĩ na mbere kwaria namba ya thimũ nĩ 0788 008 008 kana 0720 203 721 o tũgĩthiaga na mbere na kũmenya maũndũ matiganĩte. Yes. Twĩgũkũ mwena wa Miami Gardens, mwena wa Matu, handũ hetagwo Kisauni. Nĩ Kisauni kana nĩ Kise? Kise. Kisauni. Kisauni nĩ ya kũrĩa Mwambatha. NimoRas rĩ, nĩwona ĩno? Ĩno nĩ kanitha. Ĩno nĩ kanitha. Hau thutha wa kanitha nĩ shopping center. Ngwĩciria tũtinamũrũgamia harĩa tũmuonie nginya dispensary. Ĩno nayo nĩ kanitha ĩrĩa tũrauga ya Redeemed Gospel. Wona thitima icio ũrona haha ũguo. Mũkĩra bara rĩ, nĩ dispensary. Na ĩrigainie na high school ya Kisauni. Arutwo arĩa otire haha twĩ live. And then shopping center. Ũguo karibu Kenya. Asante sana. Rĩu koguo ũguo twatarĩria NimoRas, ũguo nĩguo kũrĩ
maĩ ngũcio no ngĩrora harĩa nĩ ũkuona tapu na tũngĩgũtũma ũthiĩ mbere ya ngari ĩyo rĩ hau kanitha-inĩ nĩ ũkuona tapu ĩna maĩ na mita na mita nĩ yakuga rĩu hena connection ĩkĩtwo koguo umenya ũkire gwĩkĩrĩra andũ aya ũira maũndũ marĩa mothe tũmeraga kana mekuo koguo make sure gũtirĩ handũ ũtanaranga tũtanoima kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ nĩ ũndũ wa nginya andũ arĩa marĩ kũrĩa gavana no mende kũigithia mũndũ wĩ kũrĩa kana mũndũ wothe wĩ nja wa bũrũri no ende kũigithia kana ona arĩa maigithĩtie ũhanire ta woka kwamba kũmonera nĩguo ĩni haya koguo rĩ no kohe mũndũ wa tũnyita rita rĩa mbere twĩ mũgũnda-inĩ na rĩa tuona twĩ mũgũnda-inĩ gĩkĩ nĩ kĩa namba cigana ha tũrĩ rĩ rwaĩ thire ku bacon ĩrĩa ĩ hakuhĩ rĩo hau producer tarora bacon ĩrĩa nĩ namba cigana bacon ĩyo ngai mwatũma kamberia irora bacon ĩyo 6890 6890 good koguo twĩ buroti namba 68 68 actually twĩ gatagatĩ ũgorogwo twĩ gatagatĩ ka buroti ya 68 na 90 na 90 very good rĩu koguo rĩ buroti ici tũraciendia mbeca nini mũno makĩria ciringi 250 tũrekwenderia kĩndũ gĩ shopping center-inĩ tondũ kanitha ũyũ nĩguo tũhakanĩtie na barabara ĩrĩa ĩthiĩte shopping center ĩno ĩ haha mbere koguo ũragũra kĩndũ kĩ shopping center ti kĩ hakuhĩ na shopping center gĩ shopping center ũyũ na kanitha ĩno ĩrĩ shopping center-inĩ na koguo na andũ arĩa megũgĩũka gwaka haha mbere rĩ of course to ũrakĩmenya no nginya magĩake kanyamũ kega tondũ nĩ wakĩigua nĩ ona ũrĩa kũrĩ bũrũri atĩrĩrĩ ngucia NimoRas nĩ mũira tondũ nĩ ndona mwahũra nake raundi ũguo by the way mwathiĩ nginya twamwaga nĩ project nene ĩno mwathiĩ nginya twamwaga na ngucia NimoRas no ĩrĩa andũ atĩrĩrĩ NimoRas karĩra gaka gagũkũra kaigua kahana atĩa wa mbere nĩ ndakenio ndaba twakinya rĩ ndaba ndaigua ka breeze kega afu pia ona the view yenyewe iko sawa yani kila kitu iko sawa na kuna watu kwĩna andũ ti atĩ nĩ kũndũ gũtarĩ na andũ no nĩ mu content creator ũgũrũ kana handũ igua kĩnjiri haha na kandu mũndũ angĩcikira kĩndũ nĩ kwa ndakenio nĩ tũrĩma twĩ harĩa ũguo nĩ gũthaka mũno by the way mũndũ no oke ona wake kakĩrĩa ka holiday home very good ũcio nĩ NimoRas ti nĩ ndĩraria ona ti ũraria ũcio nĩ NimoRas ũraria na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩ hĩndĩ ũraiguĩra kuma kanua-inĩ ka mũndũ niĩ tũtĩte na NimoRas by the way rĩu nĩtĩreke gũkuona by the way ndamona nĩtĩreke we ndamuoneire marindi ndũire ndĩmuonaga gĩchati rĩu nĩ akaigana wamuona rĩa kerĩ koguo tũmuone ũndũ ũmwe by the way good rĩu rĩ ũndũ gũkũ barothi rĩ mũthenya wa ira tũmĩta mbere kĩgo ndĩraugire na ndĩrera andũ atĩrĩrĩ 99% ya andũ magũrĩte buroti ici rĩ nĩ arĩa marĩ nja wa bũrũri na hena ũndũ ũmwe tũtangĩenda ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kana thĩinĩ wa project ĩno atĩ tũrute wĩra ũcio wothe tũramĩrutĩra icio nĩ barabara nĩ tũrairiga gũcoke mũndũ oke devalue the whole project tũrauga atĩrĩrĩ niĩ personally I'm the chairman of the whole project ti andũ ona twarĩkia nĩ twathiĩ no ona nĩ ndamburoti ciakwa ciĩ gũkũ thĩinĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ tũkwenda gũcontrol mũno rĩrĩ maũndũ marĩa kana development cigũkorwo cigĩthiĩ na mbere kũndũ gũkũ thĩinĩ ũguo tũtingĩenda mũndũ oke ambie kũrĩithia ngũrũwe harĩa cirungagĩre andũ gũkũ ciothe nĩ njega tondũ kũrĩ andũ mathondeka mbeca nacio no gũkũ tigwa gũka kũrehe ngũrũwe nanyita atĩ kana mũndũ eciria atĩrĩrĩ atĩ gũkũ nĩ kũndũ gwa gũka atĩ ahandĩtwo waru ĩno nĩ estate tũrenda kũmĩhe value igũrũ mũno nĩ tondũ tũgũcontrol nginya mĩako ĩrĩa ĩthiaga na mbere kũndũ gũkũ ũguo tũtingĩenda mũndũ oke ake kanyũmba kanini hau ũguo acoke kana mũndũ ũngĩ nake oke ake ngoroba 10 na kũrĩa igũrũ ũrĩa wĩ harĩa thenya humbĩrwo tũngĩenda andũ megwaka kĩndũ for example akorwo nĩ kĩndũ ta maconeti rĩ no tũheane design ta mĩthemba ĩno ũguo na maconeti ũmenye nĩ nyũmba ĩrĩa ĩna ground floor na first floor ĩgakorwo nĩ yagitwo nĩguo no ũmĩthondeke na design ĩrĩa yothe ũkwenda no ndũgakĩrie gũthiĩ na igũrũ ndanona kũndũ andũ mathiĩte mũndũ agaka maconeti o njega nĩ ibagoka agaka nyũmba ya ngoroba 5 agagũkunĩka kwanja arĩ ngoroba ya 5 rĩ rĩu thimiti ĩrĩa kahota cigwagwa kuma bati igũrũ mũthenya ũrĩa gũkaura nyũmba yaku ĩkaura tarĩ nja wona tũtingĩenda ũndũ wa mũthemba ũcio tũkwenda atĩrĩrĩ kwĩna andũ tarĩu maroria atĩrĩrĩ nĩ kũndũ ingĩaka holiday home nĩ kũndũ ingĩaka mũciĩ wakwa wa gũthiĩ retire nĩ kũndũ ingĩthamia mathĩ kũrĩa rĩ ndĩmũrehe ikare kũndũ kũu ũguo ndenda gũkwĩra the answer is yes the answer is yes gũkũ ona ũngĩrehe mamu wanyu
tondu amenyereke reke mami itu reke kana citu reke ni mena tomatuko niguo wa mbere matikora kundu kwina heho na matikora niki kundu kwina rugari munene guko niguo ni kundu moderate ithu niguo kare kaguo uguo ni actually environment ya guku ri no ndu ngiuma hothie na ikuru no ndu ha uri ungithie Nyeri kana uthie Murang'a by the way hatina tofauti ya ho uguo koguo na ka holiday home guko ni ugwaka ungenda gwakira mundu anyu kana mamu anyu guko nyuko mwakira na ndaga complain muthenya ona umwe ati tondu wa mwakira guku ri ati mayeregira kilomita 5 maya na muberethi haha maria mai hari uguo thitima indi kanitha ino irahuthira thitima icio na kanitha ino irahuthira thitima ici ati yo mamu onage na kandu na haha uguo by the kuma haria turi kugucia thitima haha tu ni giki kimwe kirugame haha nja cigire gwaku mucii mai ndina maharia turi havarothi ri ndunguthira makiri maberethi iri utakite haria mai mari thibitari hara mukira baba thukuru hau uguo koguo ndenda kuga atiriri ni turenda kurora na njira nene muno value ya project ino iri yothe uguo ihana na nitukumiriga wega ati nigetha nginya bacons ona ciika gukumeka igana utire ng'ombe gwaka uguo nginya bacon iriku bacon icio woka wauma kuria wauma uguo kora bacon iki ya kwereri koguo ni ese turamhe value iri iguru muno na ni guku ndiwe ni kiri ni gutuika he maitho maria ungiona namo kindu mundu ngetarona by the way he mundu ngiheo guku akurora ri ariguo ni kimurahe guku ona tikaba muthie munjethere ona akorwo ni ciringi ngiri twandi munengere ni njigane na uguo no he mundu ngirora guku uguo ona atiriri estate no yothe haha uguo riri wona yakwo hane hakenda moro haria anyita one haria ni hakenda college one hane hakenda kina ambie go project miaka 10 kana 20 miaka iroka na ndika no igure ciana iria ciari haha cio igire no ifatare college by the way that was let me tell you one thing because there is a high school here dispensary yo gatagati ga shopping center na dispensary ni high school ya Kiseu ni high school so ciana icio ikiari uhoro wa college ri mundu wanyitire ri ni amenyire uria ciamanisha ti ciana ciothe ihota guthie university ungiuka wake community college haha ri gwiciria no ahota guthukuma wega tondu wina andu agoka in fact itura umenya hare hena shopping center ya Kaewa cokeru guke ino ya Kiseu ni na matura maria marigiceirie ni ukuhota kuona arutwo aguthomera tafautira ke gwiro ndungi nuona project to nene muno nuona ona njiraga ndu atiriri ungera uthondeka mbeca ri mbeca ititegio ndu ke hinya ubataraga uhuthire your common sense ucovere andu thina uria menaguo na andu makuhe mbeca nuona taru ungithi itura wone kundu kugu tire mai ungithi ugitagia mucie ngiri cia kumanengera umekire mai matiki kunengera mbeca no ungithi wenje borehole ucoke matambirie mai macio mucie no mekire mita ri andu cio marikuria mbeca mwisho wa mweri koguo money is a reward thutha wa solve problem ira affect andu kundu guku andu meuka maria mbere guku uguo taru akore project no ituguri mundu no kiarore na tiriri ha andu mwega ngwika ri ngumira hajige handu ya neta ki haha uguo thimiti ciothe na matirio ciothe ri cigitagwo ha mundu ngi no agure kiroria mbi kugira muthanga mundu wothe kuiga hardware ri ndagika ino na wahota kuona andu guku magicanuka mone kuringana uria turona andu aya magikanga maundu kundu guku ni gugwa koguo reke njige hardware mageka atia andu aya mataneciria ri mundu no oke aige mbere ndwike ihenya kana no gakore mundu ngi ndwakwĩtinge hutio na mundu uthire mundu tuthire mundu security yako ĩ sawa ona no ukore riri mundu ni agura kirori oka agura plot igiri aita site ya material haha uguo ni kuga ati mundu wothe uri ukaga ri ari ugura material handu hau uguo nikio ndirakwira atiriri ungata gucoka gathina karia andu kangi ma affect ri we no ona mbeca no na twage na ageni angi me hari uguo maragitwirorera uguo by the way acio ni arutwo no kwetuka maraketuka na twaragia horo wa high school uguo ni kuwa kwina primary na ndeci ni tumehituka na primary riu menya ni kuga atiri tutu ni tucau ruru ni ruo rucio niguo ruru tucauri ni kuhuna ruhukaga riu tutu ni twana koguo ni andu agima a rucio nuona maundu matwaruga haha uguo makauga atiri ni kundu gukiendio matweroragira uguo ni kundu kuma gukiendio hena andu moka maikara thi hau uguo maeka tu maundu no twameroragira koguo ri guko ni kundu kwina potential iguru muno hari andu amekwamba kuhuthuka nginya mbere moke guko uguo ona ukira mundu ngerithaidie uge atiriri nie nguthie njake kanyumba ga site guko uguo nyambie kwirigira andu na perimeter cia mahiga o buroti ya ngugirirwo na mahiga kwina opportunities nyingi muno cie guku thiini iria atiriri hi mundu no age ku understand no mundu ungiguthuka na ihenya ri ona tau no ndimahe thiri tatua ithu tiro gutiri ati uke ati urime ati ki aya tutuagura buroti cia kuigiri gutha perimeter wala ya fiti kiria hamwaka nyumba hau njo ukihanda nyeni gutagire mundu urakuona umenya we ni weirigira na perimeter wala koguo njagutire handu hutitie
uria miaguo ni gukorwo we wi gwaku thiini na matharu me gwaku thiini na ni wikirite perimeter wa na by the way barothi gukiria wara na by barothi reke ngwira atiriri nona guku no ngiuka wicirie kuhanda kindu nginya ta maembe uguo ta rugiri uguo wothe uguo ni maembe ni miaka iri ungirwa magia turera hasigira maembe guku na ni maembe mecama muno ma guku uguo kwina opportunity nyingi muno ci guku uguo na nikio njira ndenda kumenya guku kana kurakora makorofia ma hash okay Tondå he kindu kina demand thaa ici makorofia ma hash ndararorire Murang'a maramekire 15 to 20 billion na makorofia Murang'a ike riu no akimenya mingurwa ri kuria Jaiku ati barendia mingurwa eni no Murang'a ni kuo gwitu yes na 15 billion yo ni cigana ona ngori tondu mundu atore hokete gututwara rau nginya matathi make magie kumunengera riu na no mundu cia tutwarite wega muno by the way gavana wa gwitu Murang'a ri ndatutwarite uguo ma tukire wanja kwa mamutigara ithithi riu no reke ngwire aspira andu acio othe marai na madoido ni ronire kiria hwai nderorire the gang tariu he umwe uracinire voters ID enda akorwo president ria rerirwo ndane disqualify anga ni undu wa kiri aroirio kibiriti ni okite na kio ngani aramenya nde kuhetukio aramundire voters card hau ndionire chairman wa IBC okira na acio ngi marathie na bale gucina kadi mundu ranyitwo ni gucina kadi ya voters tondu riri ungicina kibandi kana ucine mbeca ri no wohwo no utagwo ungicina kadi yaku no wohwo by the way voters card ndiri sure kibandi no kio njui no wohwo kibandi haya uyu nake wa Jimmy wa Njegiri ahoririo mike abi guthomera chairman wa IBC akakeke ahinywo akaigire au na uroge nake araneo na no menya wa tukio matathi mari ari ndigwa urahegwo security na escort uguo athi uguo ri ciragerirwo rugongo arero matathi maku twakanja cokia ngari na muhetokie oi anyway riu ri he mundu ona uria twiko na he mungi woiga ati phone number ya Mr. Maina please barothi hapatikanangi na by the way barothi reke ngwire atiriri ngoretwo na kaundu andu aingi makinjira atiriri Mr. Maina ndakura tondu barothi ri ndimugeratie maita 10 na ndimunyitaga nie wenda wega hurira WhatsApp call na tena ni wega ndimere atiriri nena kwina na WhatsApp call no maita maingi ri riria wi kiria riria wi live ri ndungita kwa thimu ya mundu riria turikirie live mathaa matatu nawe na Reverend Kefas yes mwaima ndiracoka live ndiragutha mathaa mangi meri actually ndirahuru nenda kindu andu ana makinjira barothi utiramunyita ni yakwa ri no mie ino ni ya wira ucio ino ino ikoragwo iri on throughout actually nginya ndata cia cikoragwo ci on throughout wenda mekirira namba yaku kaundu gothe ungienda ri unjurie kana urie barothi unjurie kana urie barothi wewe uko sawa kabisa waga kunyita hurira Mr. Maina please wanyita oro ucio njokera ringi twi matu handu hetagwo Kiseuni wanyita haya kuma ha guthiira mini ne njui NimoRas ndanarora kuma ha guthiira mini iria twatiga 6.5 kilometers ona ngirora cukuru ino tu hena signboard ya wire tu 6.5 kilometers guka cukuru ino na hau hena shopping center ire tu kaewa ni ndona hau kana uma toro ba uma back left ndagiamenya ni asa ni guonaga na kuenjoy the cool music the cool music DJ yo Leure kuma haria aramire guka hane 6.5 kilometers ane to isha ikuhe barabara no ukore nginya gikiro arami gaka eno ikangikiro arami kuma ha guthia hau ni ndeka icho actually less than or even less it's less than to no kwambata riu koguo ri mundu enda guka guku british ni cia size ya 50 by 100 na turagwetia deposit ya shiringi 50,000 peke yake just 50,000 as a deposit turashendia shiringi 250 hiyo ni cash installment ni shiringi 280 deposit ya 350 ishujuli hena mieri 3 na thogora ucio ni inclusive of title deeds thogora ucio ni inclusive of site visit ira tukamurehe iruga riria tukaruga guku maundu mothe maria tugeka muthenya ucio maundu macio mothe gutire hidden charges ati thogora ungi ugacoka urute kana mbeca ingi ugacoka urute kando koguo wena ciringi 50,000 ni ungiatiga wacagurirwo hari urenda ni NimoRas atano ima guku ndira umuthi ni ndiramu represent koguo ni ucagure plot yaku thaici nigetha ngurugamire hari gwika ati na tondu mundu uretwo sipa guigui ni ndona handu aroiga anonio mwaki hau gabere
Agagutiaga mundu utari wani. Hau gateneri atikoretwo hehega muturire-ini wake ana kungio wara. Alipangwa. Riu ngwenda mundu ugwitwo Sipa Gwigwi. Utanabangwo ringi. Tondu tigite kiro bangwo ringi. O riu NimoRas guku. Akorwo wina ngiri ciaku 50. Tariu no korwo biu no wende kuigithia thaa ici NimoRas haha no wende akuonere na ringi nduma na ngiri 50 hau. No tumwitikirie ngiri 30. Icio ingiongerere next week. No tumwitikirie baro. Nigetha riri wonerwo ni NimoRas. Mundu ni kwiyaria, ni wiyarie. Na nä njå ä tuma tå kona Pastor Garuya må thenya wa må thä kå rä andå marenda akwa anointerwo buroti na ngwĩci tå goka nake next Friday. Na by the way tå mä re atä rä rä tondå kwä na andå me mä tambo-inä megwä tä rä Pastor Garuya nä egå ka mekuo by the way ona tiga gå kå ona show-inä ä rä a tå kona yo Friday. Koguo rä wona mwaga Pastor Garuya rä tuma tå ke nake no hinya ndå ratå maå ndå twake å guo na mä bango å guo rä no next time tå gakorwo nake. Yes. Koguo nä gå tå mä te ngeithi reke tuge atiriri ndahota gukinyia ngeithi acoke akorwo ni arerorera ige aca ndungata no wahenania tayo no muonera ukorwo ni arerorera mbere to no koya mitambo no kuhenania na thank you muno Phyllis Wachira. Thank God for leading me to this channel of integrity. Thank you muno makiria Phyllis Wachira na nä njå nä andå aingä må no mateithäkä thä inä wa channel ä no tiga tu gå teithio maå ndå ma charity nginya kuonithio kå rä a å ngä invest na å kegwatĩ ra title deed. Tarĩu nĩ onire kũrĩa ngĩtũ gũthiĩ nao Israel maramenyeire na niĩ reke ngwĩre andũ aya nĩ mũkorwo mũnjĩtĩkĩtie kĩũndũ kĩngĩ kĩũru marĩhĩte ona tau rũcinĩ he my friend ndio gũtira ngĩmũgweta mũno anjĩ aretia annual leave rĩu rĩ birthday yake nĩ ya October 2 na tũgathiĩ October 5 rĩ arenda gũga celebrate na kũu akĩnja rĩu arenda kũmenya kana no arĩhe na credit card nĩgetha akue cia barothi cia gũtiriti barothi ciake cia birthday ona gwetwo handũ by the way ũthiĩ kũu rĩ nĩ mbia cigana ngiri magana merĩ ma 80. Na wewe ngiona mundu ũngĩndĩhĩra mandingĩti ũũ Jen Jaja rĩ ndĩreciria nĩ ta arenda kamũgũnda. Jen Jaja nichagulie wewe ũcagũrĩre Jen Jaja. Nĩria kwĩra. Jen Jaja rĩ wĩna mabu hau. Ĩno mabu haha. Muonie kĩya gĩake. Ngari tũtigĩte haha nĩho mũgũnda wambĩrĩirie haha ngari ĩrĩ. Muonie. Ũkũmũcagũrĩra haha ũguo. Nona haha tũrĩ. Mama Kejoe harĩa tuge namba cigana? Harĩa tuge namba 68 angana 90k. Wewe tuge namba? 89 nĩguo? Oi. 69 yuma 89 nĩ wohĩtanirie ũthomire upside down we nĩ 89 na 90 wanyita rĩu rĩ tũkũmũnengera kĩwanja gĩkĩ kĩa gĩkĩ koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩkĩ tathiũrũgame ho by the way kamera ngũnyitĩra haha ũguo tathiũrũgame ho by the way 88 haya imagine haya ndenda rĩu kamera ĩno twistwo kabiri ndenda kamera ĩyo wonani harĩa mũgũnda wambĩtie na harĩa Jen aretwo Jen Jaja acagũrĩrwo koguo twiste haha ũmonie haha ngari ĩrũgamĩte ndũgame rĩrĩ ĩko nini ĩno haya manya ĩniũ haha ũguo good harĩa Mr Mainari hau nĩho mũgũnda wambĩtie hau Mr Mainari nĩho mũgũnda wambĩtie na haha NimoRas arĩ nĩ kĩaya gĩa kerĩ kuma na bara nĩguo yes kĩaya gĩa kerĩ kuma na bara nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Jen Jaja acagũrĩrwo nĩ NimoRas good haya NimoRas will become a good ambassador atuĩka ambassador anga nĩ ũrĩa ũkaga kũmuonera by the way NimoRas ona uge atĩrĩrĩ tũkũhea lift aca kona mũndũ kĩwanja nĩ ngiri kona mũndũ kĩwanja nĩ ngiri rĩu NimoRas rĩ koguo Jen Jaja rĩ kehe Jen Jaja namba yaku rĩngĩ Mr Maina namba ya Mr Maina mũndũ gwĩtwo Jen Jaja nĩyo ndagwĩkĩrĩra hau na tũiga mĩgũnda ĩno nĩ ya size ya 50 by 100 50 by 100 in size na tũiga wega cash tũrendia mbia cigana ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano 250,000 wambe ũrĩhe ngiri mĩrongo ĩtano deposit nayo balance
uko kimirikia kure kaida ka mweri umwe kana ore na thogora wa ciringi 280 tukwe kaida ka mieri 3 taraka njira andu atiriri niki kiratuma tondu hata kuga time yo andu Simon Kezire tanatariria ri ariga arenda QK next na Jenjaja haya koguo ri turari horwa namba riri ndira ubo andu gitu office mitambo-ini ni maigua maundu ma turaria haha uguo gwire QK gerada next ri ni namba 87 na blood rate available by the way ri ni 87 86 85 84 83 icio ni cigana ici hau 1 2 3 4 5 6 icio nicio iriganetie na Jenjaja tiguo yes na ne wacio me ha thutha itu ha mbere haya mwenda kurigana na Jenjaja o hau ari exactly na niguo ni kia giake ri kuma bara hena buroti ta ithano ci hau koguo ri Simon Kez oka inbox oiga I want next to Jenjaja na Farothi Jenjaja ngani agia na maguta we na maguta meho ena anointing na maguta meho tondu no ngio kwenda kurigana na Jenjaja by the NimoRas kuonera mundu buroti urari atia no ambie kuhura biashara by the no me ndaiwa ko ina opportunity ari akiona opportunity kwaja Jenjaja ri renda igiri ada igiri like in short like tuga 88 87 na Simon K tumuhe 8 what 86 tumuhe 86 yes ogo shuma tuga kogo hena broti riri ithatu uguo tuko tu complete line yothe good broti ithatu uguo riu ri hega undu nguaga utanoka kunenga tuhata uko tukiuga horo wa riri wa ukoro ukirikia kuriha mbeca cio na kahinda ka mweri umwe andu makaigua ringi ta turatengeria andu muno na njira nene muno no ni ngwenda gukwira principle imwe itu ya Maryland nigetha tu understand tondu riri ungigathie kugura mugunda woigwa wona weru wigire deposit ya ngiri 20 balance uri hena miaka iri ri fikiria sana menya hau heka undu reke ndimere thiri cia migunda riu ndimere ciothe mahe tondu riri tutire haha twi haha kumahe kumonio twi haha riri no aremere gwira mugunda mangihura na mahiga ndukamake haya sawa wacha riri kumakiria kimuri wacha nitoboe siri tumamurikire ungigathie ugure mugunda wigwo wetio deposit ya tobea tonini ucoke uheo ati mwaka miaka iri miaka 3 ya kuriha weciria muno tondu mundu ucio tiko kwenda kwendete mundu ucio ti wena bata naye muno tigo uteithia araguteithia nigukwira thiri haria ri ni tondu either mugunda uyu arakwenderia ri document cia gwitiri tayari Manyita either mugunda uyu aragwenderia ri ndarikitie kuriha arabae time nigetha tondu nyehetwo ni mwene kahinda ka mwaka ta mugima uguo gukorwo akiuriha ri murihage akirihaga mugunda uriku mugunda uria no oigwa tuga ati turenda mbeca cia na ihenya tukunengete tudidi yaku ni tondu mugunda nduri thire koguo turenda atiriri turikanie nawe tukunengete tudidi yaku tumanwo reke twika project cia mugunda maundu maria mangi mothe tureka wina tudidi yaku no ndi hatire bata ngwire ati mwaka mugima ngukuigira mwaka mugima ri ngukuigira ati tudidi yaku ni gitumi kiriku ni tondu wa riri renge mugunda ucio wai na cira ringi no uracirwo urendwo nigetha hindu muracirwo guo ri to urakihoka horo guo tondu he macira ringi metagwo ma succession ringi mundu arakoririe mugunda ri mwene ithe baba kwa mamu ringi nyakuite ndariho no mugunda nyagurire no taito gutukania ko transfer na mwaka koguo hindi turakwira turakwendia mugunda uri hena ihenya na ithu taito tukurengea na ihenya ri kiu nikio gitumi tutingikwira uriki kura mundu na mweri umwe tucoke tugikiria taito mieri 5 kana mwaka how to just fine koguo twakwira uri hena ihenya umenya document cia mugunda ucio na maundu mothe me tayari tutirenda guthire tukigucania na maundu manene andu menda kuhura na ihenya tunengere mbeca tukunengere taito uthi project iyo wengi na reke ngwire nona mathire maya manene hari kaundu mohaga mundu ndio kana ni uguo ni wena kaundu ka bengi ka ciringi milioni imwe wena to ukuriha na mwaka ri ni no ngona milioni mweri uyu ungi ndukumiriha ndungihota kuria milioni imwe ukuga wina kiria wina ndakombete i niye ndingienda kuoya roni ringi ngire guo ngoya roni cop ndoya ri makambia kundirikana ngiona pressure ngane kuhamba tondu riri nie ndiayaga nigetha mandirikanaga ndakiririkanaga no kono aririkanagirwo we aca akongari hata mandire makandirikania umuthi ngirigu mandirikana aca reke ngiga terere kuririkanio ni wega na niĩ no ndetere ndetere mbeca ngiria ciothe ngio ndienda rũri no riu korwo matia kuririkanagia ngiathia tondu reke ngwe tondu reke ngwe niĩ tarũ ingĩkorwo thirĩ waku wae kũndirikania no ndiganĩrwo
na kudirikania ri alafu ri ningereke ngwiro na thauti yo yari ri hello Mr. Isaac Ng'ang'a naitwa Josephine kutoka bank fulani na kumbusha kesho kuna deni unafaa kulipa ni njira njega nginya kaigwa wina thayo wa kuria thithi ucio pesa ni kumbata thina ni riri haro barothi othiro ugiro karikia kuri hari riu we pressure ungimenyite muthenya ucio kiroko koguo ndakuga atiriri gathire he kaundu kohaga mundu ati no kona karoni ka milioni imwe no hetwo miaka 3 no mweri wa kana ri wone mbeca icio ciothe ciamwe iri mundu hata kuria thiri ucio uri wate nguriha milioni umuthi na ndina kaira ka miaka iri ga kuriha riu gutura uthia na kaundu kariku koguo na ndio wina gathire kau ri wambe nduri handu hangi ugathi ukombe thire ndo project yo giugeka tondu wina thire riu kabari ri reke turikanie tukuohore tugithi project yo engiri na tuko tugithete turikanitie nawe by the time uno na ndo cemaigite report ya 50 ako wina mbia icio ri thiuri he na ko ndugo takwira na thimu ri tugutumira nginya account number by the way to nginya ri na thimu by the way no tugutumira account number iri rathoma nginya kambuni ya Maryland uthi wikie mbeca tuohorane tutigo twikoya atiri tudidi yaku no tureka atia turahariria ni ndamira thi good yes Simon K rauga what a coincidence 86 is my birthday year wow 86 ugo darigwo birthday year ri acha to 1986 1986 to atia na ndi kunyitite wera na ngira ngeja ugo wena miaka 86 kana ni atia mudo miaka 86 by the miaka kana asa gusi miaka desi no gana 1986 ni gudo wa 86 ri ena miaka kana riu 30 kido 86 ginya 2016 ena miaka 34 au no 37 baby wa 8 89 wewe anaite cheria sorry mudu ujiraga ndingaruga kibande gya kuona kinya ni iria cia hindi ya kiria kiria kinene ono mudu atiri tiga kinene nige gio kia digit 3 hindi ya magic nige digit 3 Lego gole Simon K oka inbox tha ici na mundu gwitwo Jenjaja nigetha ngwiciria nime uka inbox nigetha riri nigetha itikaneo mundu ungi wow na ni wega uguo by the way riu ri ni itariganirwo ri no nire tugitagia kodi cia mabururi fulani njoke thanini he kanda ihoetagwo Kevin Amos ni ri na imagine andikire ati plus 45 ni yaku Githurai ni ya Githurai watigirwo atiri igu ucio nake atucokia ku riu arauga yakwao ucio arauga yakwao by the way kana plus at plus 1960 kayore Simon K arauga wacha miaka yaku reka tugutare miaka we atiriri reka ngwire by tuga ki 86 96 26 2016 hau hena ina 34 na ena mudu na miaka 36 by the way reka ndimwe to reka ndimutare wena miaka 36 riu we tiga ngai thirikari riri kanetie nawe riu we you are no longer a youth you are no longer a youth afuri umenye gukeanwo uma kiria cietagwo woman fad youth fad riu we ni weke bidii we urutire na moko maku riu we riu no na mama ke Joy ni amenya miaka yake na ndaroi mama ke Joy ni amenya miaka yake imara mugira ya na vile kana hagekiate acha ni umenye arurete 40 na wona wakinyia 40 riu mirigo yothe igaga thi mirigo yothe igaga thi riu utigagira bude kwe mirigo riu hindi yo ugaika buri ngia riu hindi yo nona reke nyambe mwire ndiribo gutumagia pressure acha ati pressure ndara gukwira undu umwe kaba kwirwo ma miaka 35 wona wahitugira 35 ni urutire na moko maku tondu bengi ungithie ugirenda youth fund we na riu we ona ungika kiundu nona bari makiri 40 mauga atiriri timo matiga mwanake wa miaka 30 muthuri mauga atiriri mundurume umwe mauga mundurume umwe wa ukorwo wa miaka 36 wanyita koguo ni kuga atiriri he gikiro wakira riu wakinya ati he gikiro wakira na menya na mbuĩ no cienjie kumucema riu na thina wa mbuĩ naguo ni ungi itimagaire hamwe kambagia kau kamwe riu nauga atiriri ngire na kamwe mwaka ugithira ni tu gikira mwana uria ungi wena rugari tondu riu ri muramuthitura
no nake rĩu amenya atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo rĩ nĩyo mĩaka ĩrĩa mũndũ ambagia kũmenya wĩyũ na gwĩbanga piũ rĩu ahatirĩ ũhoro nona mĩaka 36 na gũtirĩ mũndũ ũkũrĩragĩra mĩaka 36 rĩ wa mbere rĩu handũ ũragire rĩrĩa wanyitĩte form 4 retimite rĩu ndũraragire rĩrĩa wanyitĩte university atĩ nĩgetha wone wĩra no haha tũraria ũhoro wa karia rĩu haha tũraria ũhoro wa karia na nona kuma ningo mathate bai nona ningi ũhoro wa kũrũgarũga atĩ ira ũraruta wĩra ũyũ mĩrita tũgĩthira ũraruta wĩra ũrĩa rĩu ũngĩ ũraruta wĩra ũyũ ũngĩ atĩ no ngũrĩ wĩra karia aku nĩ ũrĩkũ rĩ ndũngĩmenya haha mũndũ tĩka settled mũndũ nĩ ũrĩkũ ndĩha ndĩmũtarire ena kanũ akinya mĩaka bote mĩrigo yothe tigĩre bunda ekue ekĩre buringia Ngai Jesũ nĩ mwathani yes ati barothi waririkanagia rũni ũkenda kũgĩa pressure rĩu mũraririkania mĩaka yakwa nĩkĩ na by the way reke ngwĩre koja atumia matira kũrikania mĩaka yao ndio kana ũguo by the way atumia wathiĩ na atira matira kũrikania mĩaka yao no ndũreba nĩ watumia rĩ reke ngwĩre matira kũrikania mĩaka yao no gũtirĩ birthday yao merũgagĩrĩra matimi celebrate ona amũri ya celebrate mĩaka igana ndoigaga tau nona wa mĩaka 36 ikaragĩra mareke atwĩre mĩtambo-inĩ rita rĩa mũico gũcelebrate birthday yake rĩ yarĩ rĩ ĩhetũka atakũmenya by the way arikana no wiki itaigire ciathira ũguo na by the birthday yako rarĩa kanona akaririkania ndaigua Simon erwa atiriri nĩ aingĩra kĩrĩa deadline ya mĩaka ya gũthiĩ gaf asa ndaingĩrĩte mũno hakuhĩ tondũ nĩ kũrĩ mawĩra magĩthiaga hau 45-inĩ basi security kana ndereba no rĩu no igua mahe maũndũ maingĩ wambia gũkuhĩrĩria no wĩ hakuhĩ gwĩka atĩ kũrengererwo bracket harĩa 35 and below by the way ndũthiĩ na wĩ obatha bado gũthika nĩ kũdependa na wĩra ũrĩa ũgũthiĩ no ambia kũgĩa na choices ti maũndũ mothe okay goguo rĩ anyway so koguo Simon K na mũndũ gwĩtwo Jenjaja mũke inbox toiga Jenjaja tũmũcagũrĩra 88 na 87 nake Simon tũmũcagũrĩra 86 haya ciatigara 85 na itigate 85 icio cia ũguo itigate rĩrĩ 85 84 83 84 turenda andũ acio makuhanĩrĩrie yes no wĩ hau ũkũigĩrĩra ngiri 50 data deposit akorwo arĩ akuhanĩirie na andũ aya ngwĩta kuga atĩrĩrĩ no kũigĩra ngiri 50 ndĩmũrĩhĩre nĩguo gũteithia uge no gũteithia uge ũguo ndaigua uga atĩrĩrĩ 50 ndaigua wacenjia mbaũ ũguo gwĩciragia by the way aja no gũka akuhanĩrĩrie na acio rĩu acio nĩ arĩa marorete bara-inĩ acio matongoretio nĩ ũyũ magacokwo nĩ ũcio aretwo nĩ kĩito ekĩrĩra oro ũguo aretwo Jenjaja rĩu mũndũ kwenda kũrigania na Jenjaja na Simon K hena buroti ithatũ itigarĩte hau marĩ buroti ithatũ ciumanĩte thutha 83 84 85 akorwo nĩ ũkwenda ugĩra haha Queen Esther nĩ ekũgeithia mũno rũri what are you talking about Queen Esther tũkũragia atĩ wĩna mĩaka igana ndangĩgwĩta ĩtagwo Queen Esther no wale wa mbere akuga atĩrĩrĩ it's not called Miami it's called Miami agwĩra aya secondary nĩ umĩra nĩ maumĩra rĩu maũrĩa makena nĩ marĩ haha aca aya marĩ haha marĩ arũme hĩndĩ ĩrĩa aca heire tuma tũkorete tũrĩ hau marĩ harĩ ũguo nĩma yeah sure good twĩgũkũ mwena wa Miami Gardens mwena wa Matu yes gũkũ tũkĩte gũkũrehera project ya Miami Garden buroti cia 50 by 100 ene tareke njĩra andũ atĩrĩrĩ yes no andũ mamenyete gũthiaga makeragwo atĩ buroti cia 40 by 60 40 by 80 90 by 36 no 50 by 100 by the way nĩ kũndũ ũngĩka masionate ya 5 bedroom masionate no wake nginya swimming pool gaku hau nja na no wake nginya handũ ha gũcinagĩra nyama na handũ ha kũhurũka handũ ha gũthiĩ nyũmba thĩinĩ nĩ kĩwanja kĩu nĩ kĩnene by the way na nĩ tũraĩ na ũhoti wa kũrenga buroti ici na size ya 40 by 80 no andũ agabu nyũmba tetagĩra mũno tondũ korwo nĩ indoragio rĩ tũngere hatu hakuhĩ na taũni tũngeregire 40 by 60 na we nĩwe wacenjirie idea yakwa tondũ gũkũ tũngĩgĩtuire kũndũ commercial ũkĩnjĩra tũgĩtue kũndũ residential
tondu hena tauni ri haha tutu ku residential ku ndo mangioka kuhuruka wega Rimwe nende muiguagira tha no mutingimenya we ni mtetezi ithaka mtetezi wana ni musuggesti kuirigwo ona mabarabara ma mothe no ni musuggesti ira go riri mukiri andu akwa ndirakinda kimunuhira ki tacokeria John wa kaba uria roria how much ona ndamucokeria na message hau thi size ya 50 by 100 ri ni ciringi 250 cash, installment ni 280, deposit ni ciringi 50. Na toiga mundu ukwenda kuonerwo ni NimoRas arari kuria Qatar, tukire nake represent andu a diaspora na sofa nionera andu eri nionera Simon K nionera mundu gwitwo Janja no nawe ongienda kuonerwo ni NimoRas na ringi ona okoro nduma na ngirisho 50 ukwenda kuigirira 30 wonerwo icio ingi weekend next week nitugugwitikiria gwika guo NimoRas atano imira ri atigia kuonera deposit ni 50 kuri mundu wa installment uri rari ha 280 na mundu wa cash tumuhea ihinda ria mweri mugima akorwo akirikia kuriha thogora wake ni 250 akahonokia 30 niguo na ndegukigire ka down payment ka 50 uguo coke mweri ugithira ri akorweka no yo na hu ha mweri no ndamaririirie no ngiuga mundu uyu wa cash ri no ahote no ari mundu gutuma mbeca icio ciothe depending na method ire arahuthira ya gutuma ni uyu kuria mugiika muno gutuma koguo ngiuga atiri ni maheo mweri mugima mundu wa cash akwa installment heo merigana na no faruthira njuga atiriri mathina mari andu ara meja wa bururi maragira magutuma mbeca na bururi wa Kenya ri ona ngino tukona challenges ni undu athimu citu tuhuthagira kuko no demand advise atiriri ungigena chance ya ukonyo ukota guthie bengi ri guthie bengi kaba guthie gwika deposit once and for all otwarie na ithu tugutumira details cia bengi utware bururi uriku tukuhe cita gwatia cia kire Shitagwo bank code, swift code. Tukuhe swift code icio utume mbeca na rita rimwe ona handu ha utuma ati toni tondo ni na kujia na kuo mbeca ni rwagwo mundu raitumagwo na guko guo koguo ungikorwo wina kamwenya ga guthie bengi ri twetie bank details tukunengera uthie wikie nigetha ona ukorwo nginya receipt iyo kana ona gwakire moguo ri wiki ati ututumire andu ra twambanirie na matwa mahete kaida ka murimo uko makiri hari umenye matuko no turatara koguo ri aikonyo ramenya wari wa kugura na thogora wa cash tafadhali ndugatigwo na thutha geria muno ukorwo kiria na kaida ku kamweri umwe nigetha uthi na ofeo ya cash tondu wana wetukia hau uguo tu consider we wa installment niguo na tutikora tugutware mwana ucio ungi aikorwo ucio tugo wari wendi waku nikwenda tuma gwetere horo wigie phase 1 na uri ucokanirie na kiurio ni mundu gwitwo John wa Kaba ukilipa cash story ya title wa Kaba ungiriha thaa ici no rihe cash ukogurite phase 1 ni guthira rathira etigaretie buroti kadhaa yathira tukiingira phase 2 turamba kuingira kuruta title cia phase 1 niguo koguo mundu gwitwo John wa Kaba kiuria kiugia kuni ndagucokeria thaa ici ungigura ukugura phase 1 na phase 1 ni guthira rathira phase 1 wengethirite tukiingira phase 2 tugukorwo tugiprocess title cia phase 1 koguo no title yaku gukorwo ukiamukira within short period of time na ndugukorwo ukiamukira wi wiki uko kiamukira na andu othe a phase 1 na ndimucokeria wega ndimwire atiriri hihi hata ukorwo rita ria mbere ukorwo agitucemania na ithui haha uguo kana hindi aingira mitambo-ini ni wega amenye atiriri ni tukorwo na project nyingi muno cia kureria andu a diaspora na gutire onemwe tutaderivate title gutire onemwe na arĩa me mitambo-ini they are witnesses ati mundu rota intete title deed yake ri either ere office tondu okite kumigira kana ndatumanite kana tutumutumeire no title deed ciothe gutiri onemwe tutariho na kiuria kiu kia mundu ucio ni kiega muno tondu the greatest fear eko na andu arĩa mena kuria nja bururi ri ni kiu kiu twaragia kiugo kiu title riu nwana ucio uguo ori horo wa title ni tondu hari kaguoya karia gaturaga na andu ga kiugo title ngwenda kumwacua atiriri andu aya tuturaga nao tumendagirie mugunda title tumarutagira na nginya ona ici tukirikia phase 1 tukithie phase 2 tukwambia process ya phase 1 ya gwika transfer ukugwe twakuhurira thimu tukwira turenda kina tukithie phase 2 gukwira ucio wagunyura thi na mbere tukirikia phase 3 ri phase 2 twakorwo turikanitie nayo twakorwo tukaga igongona ria kuneana title giti horo wa ma good riu ri he mundu retwo riri aretwo Beatrice W Karemi arauga niweke number 85 please. Where do I send my deposit? Haya, ugicokia kiu ri kia Beatrice ri uguo 85 riu ni ona mwene 85 ri ni ona mwene koguo 83 na 84
arori kure agituma mbeca ona angicituma thimu-inĩ no ũguo tũrĩ oro haha no tũgũciamũkĩra o tũrĩ haha no tũgũciamũkĩra. Okay. Yes. Na ndona mũda ya Miami VIP. Ndona mũda ya Miami VIP Geoffrey. Geoffrey ni mũda ya Miami VIP. Ũtareke twĩke atĩrĩ, tũcoke mabuku-inĩ ya hatigana confusion yana hanini. Reke nyambe ndĩcimakio rĩu ndagĩka. Cimake. Ũrĩa ũtongerera Diaspora egũkũ. Arĩga hata mtu anaweza tuma kwa bank account direct na M-Pesa. Ndigwĩciria mũndũ enja wa bũrũri tondũ ũmenye gũtũma direct account-inĩ na M-Pesa ũhũthagĩra paybill na ndigwĩciria paybill nĩ ihũthĩkaga wĩ nja wa bũrũri. Nĩ ihũthĩkaga? Nginya Equity? Okay. Tareke rĩrĩ tuma 8887. Auga euro 85 studio. Sawa. Tareke njuge atĩrĩrĩ. Angĩkorwo thimũ ĩrĩa ĩratũma mbeca ndiũĩ kana nĩ M-Pesa. No ũhote kũingĩra rĩrĩ tarĩu nĩtuge ũingĩre thimũ-inĩ wa ũhinye ũthiĩ kwa M-Pesa ũhinye *247 wĩkĩre account ya *247 hash. No ũhinye wathiĩ kwa paybill rĩ *247 iramĩtwara mũtara. No wathiĩ Faru nĩ rani confuse. Oya thĩ kwa M-Pesa paybill. Niĩ ndiugĩte ũguo. Ũhinye *247. Faru ndiugĩte ũguo. Nĩho ndadetectĩra. Faru ndiugĩte ũguo. Ndũkage kũigua utaugĩte. Ndauga wathiĩ kwa M-Pesa rĩ wa paybill rĩ wĩkĩre 247 account number rĩ tũkũhea Maryland cigũka direct account-inĩ ya Maryland nĩtũgũciona. Angĩkorwo kũrĩ ũrĩ no ũhote ona noguo Geoffrey ũyũ rĩ nĩ mũndaya Miami VIP. Nĩ araingĩrire. Na by the way rĩ ũbataire nĩ araingĩrire nĩ kuge na mburoti ici inya tũramũhe kĩmwe free. Rĩu rĩ mbeca cia mũico ngĩrora hĩndĩ ya thimũ yakwa yambire kũ misbehave atũmire na account. Koguo nĩ confirm no ũhote gũtũmĩra account wĩna kũu nja. Okay. Ame confirm. Reke make bro tũkũmaka. Queen Esther Sendwave is accepting sending money to the bank. Wacha tuelimishane sasa. I can see my one and only Han. Keep up good job, sweet. We, enyo mulero. No, taganya. Gajo amchome. Ojo no kwa amchome. Tareke tu no rure wega nĩ atĩrĩrĩ ndanuga kana nĩ no mele ni hakwa rĩ ni kwenda mĩa mũndũ ũngĩandĩka nũ no nyina waciko no waciko no tondũ ndĩrona aretwo Samiri ngwĩciria nĩwe werwo nĩ Sami Samio aretwo Sami Chwelo. Ni actually amumenya nĩ gũcoka kuga oh my roga mocangirie rĩu rĩ ati barothi nĩ Kitheuni ka nĩ Kiseuni mũndũ ũcio kũrĩa kana mbe no atume mbeca rĩ no atume nginya thimũ-inĩ yakwa kana atume thimũ-inĩ ya barothi ona ndagĩka ĩno watũma no tũgũciona na rĩu rĩ na mũthĩ tũkũhe priority akorwo nĩ ũkwenda wonerwo nĩ NimoRas nĩgetha agũcagũrĩre handũ hega ona ngiri 30 kana ngiri 20 ũngĩigire icio ingĩ nĩ ũkuongerera next week nĩgetha mũndũ gwĩtwo NimoRas akuonere na agũcagũrĩre kĩa gĩaku. Koguo ĩkorwo wĩ hana nĩ ũkwenda gũcagũrĩrwo no wiki icio 20 kana 30 NimoRas ndakoima gũkwata gũcagũrĩire. Mũndũ wacagũra namba 86 rĩ nĩ aingĩra inbox yakwa nĩ ũyũ ithuĩ muona Simon nĩ aingĩra hau gũnyanjĩra ũguo. Koguo mũndũ ũcio kũrĩka no atume mbeca na thimũ yakwa no ũtume ya thimũ-inĩ yakwa kana thimũ-inĩ ya barothi na tũthiĩte wega barothi. Yes Jeje nĩ tũgwetereire inbox ona tũgwetereire inbox ndũkae gũtunyũkio tondũ koguo rĩ aya ĩno mĩa 8394 rĩ na he buroti ingĩ tũkũheana barothi Esther Kosik. Sasa hapana Esther Kosik rĩ nĩ mũrata witũ anderete kwaria by the way na nona buroti yake ĩ ha by the way Esther Kosik kwa mara ya kwanza tiende tũramũtaga atĩrĩ tondũ wa thirĩ nĩ atĩ nderegete kwaria na ndĩmwĩtaga nĩ my sister nĩkĩo twamwĩta tũĩ no ũkorwo nĩ arerorera ĩni no ũkorwo nĩ arerorera wĩyarie mũndũ wa Ngai tũgeithia nĩ ũkirĩte mũno nĩ investor wa Miami by the way ona gũkũ akũrĩ mwene plot number 3 ndoiga atĩa uga Miami kana uga kũ kumwa rĩrĩa origirwo nĩ ĩgwĩtagwo itiema kana ĩgwĩtagwo ndũ no origirwo nĩ itiema no origirwo nĩ kana nĩwe rĩu rĩ tũgĩikania nawe no ũtũme nginya nyona ta ndĩ mũkũrũ
Akondre kabia bia gacoka kuiga ona guku. No haro no to mathina muno nayo atiriri. No ni wakura. Kaingiri mukuru atia. Kaingiri mukuru atia. Kaingiri mukuru atia. Good. Riu ri tuthiete wega baruthi na ngwiciria riu tungirora wega haha ri. Maina kwa dunia yake. Ndakwira nona mundu akinya na uhote kwambata. Akorwo gathi gake kando. Koguo nĩ tũra understand. Rĩu kwanja Maina ndũramenya. Tambĩtie tondũ nĩnginyĩtie. Maina arorete gũ celebrate birthday ya 50. Ndiga nĩ 53. Actually, 54. Wow. Toke uji. And I still look young. I still look young. No ndina thiri. Thiri no gũikara na thayũ thĩinĩ wa Ngai. Yes. Ngĩongera you are my son. You know I prove rĩu ũguo ũgũmenya. Mũthee wako ndũrĩ na 70k. Rĩu ũkĩimagine kwa mũthee na 70k ndũni. Lakini yetie. Mũthee wako nĩ kijana nĩ guka arakuire na arorete naite na aroimĩragia cata ici cia mĩtĩ ĩno yũkaga gwaka Nairobi kuma Ngurumo. Ũrĩa twarĩ kũhurũkia. Ndũrĩ atĩrĩrĩ. Atĩ mũthee waku ena kĩ? Ena 70 kama sikosei 73 or something. Ata ndi akwira. Baba anyu barothi no ngwire. Akwena mĩingĩ na 55. Akwena mĩingĩ na 55. Mũkũrũ wako na 55 na mũthee wako na 55. Ndũkĩmuongereire. Aca muongereire. Tũrĩ nake just the other day. Gwitũ tũtikũraga. Tũrĩ nake just the other day. Tũtikũraga gwitũ. Ndũngĩtĩkĩra. Tũrĩ nake just the other day. Wenda gũtiga atĩ rĩu wena mũthee wako thĩrĩ marigainie mĩaka. Na ciana ciake ciĩngĩ. Aca no me ciana ciana citimataga. Mwana gake kĩrĩ na mĩaka 15 kana 17 kana 18 rĩ. We no kaigĩrĩ na mĩaka 30 rĩ. Mũtagĩka mwĩre vwemwe. Mũirĩtu na mwanake nĩ ũngĩtĩkĩra. Matingĩtũra na kĩmĩaga. Ũrĩa ũmane atĩrĩrĩ, nĩ ũheaga gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩakwa. Tondũ niĩ ũguo ũranyona ũguo. Kana njĩrĩ andũ ma. Chomels. Uko na chome? Gũthua mũkonyo. Queen kwa jauga birthday yake nĩ ica iguhĩ. Haya, hena rĩrĩ. Nini Kareina. Rega, hi Faruthi, I had book a plot. Two of them and didn't pay. Didn't pay meant I got stuck somewhere, but I believe I'll get 2 plots. That's my conviction. No ndũkona na phase 1. Tondũ phase 1 gũthira thira mũndũ gwĩtwo Nini. Kaba ũngĩakire wega. Nini ngũhe advice. Ikawega igĩrĩra tu deposit. Si ndio? Igĩrĩra deposit. Tondũ rĩu ũkora mũndũ ena mbeca wiki ĩno kana mweri ũngĩ nĩ ona mbeca cia hamwe ciothe. Ethĩtie andũ aingĩ mũndũ araigĩrĩra deposit. Ona arenda kũrĩha cash rĩngĩ twakorwo tũheanĩte strictly mweri ũmwe ũgakora wiki yake ya mweri ũcio ũngĩ nĩguo na ciothe na arĩha. Actually tareke ngwĩre. Nĩwona mũcoro ciothe buroti icio tũrendia. Nĩ mũndũ ugĩte njigĩra. Agĩcoka eka atĩa? Na ndaigirio naki. Koguo na hatũrauga atĩrĩrĩ. Immediately wona wa tũkũigĩre buroti rĩ. Tafadhali. Tũgĩũka by the way tũgĩũka Friday ĩno ĩngĩ. Koragwo ũigĩte deposit. Tondũ tũtigũkũigĩra buroti haha ũguo na buroti ici no cirendwo nĩ andũ na we ndũrakĩrĩha muono ũyũ ũngĩ. Haya, hena my friend wĩ haha na nĩ mũndũ ya Pwani, ndikumũgweta rĩtwa. We arenda next to Pastor Garuya's children's home. Ate? Next to Children's home rĩ, mũgũnda wa children's home we arenda hau. Koguo rĩ, ingĩra mabu-inĩ, kende mwĩte Kate, nĩ mũndũ ya Pwani, arenda next to I want to book a plot neighboring the children's home. Can you help me to identify? 158. Also give me the best number to send M-Pesa. All right. Thank you muno makeria. 158. 158. Yes. Haya, good. Kende mwikirie mafu. Anaitwa Kate. Na nĩ mũnda ya Pwani. Ona. She's a Diasporians. Na Faruthi heno ndu ura andũ aya aitwa diaspora ri. Tiga mekora ihuri ndiwe kĩheo kĩrĩa kana ũndũ ũrĩa tũngĩka. Tondũ rĩmwe njiguaga nona konya rĩu me hakuhĩ ũguo. No thondeka igongona rĩa Saturday mere atĩrĩrĩ ũkaitũrĩa nĩ atũnyuanĩre tondũ niĩ nyonete andũ makoragwo na wendi mwe yani na ngoro njega nginya cia kũheana na andũ aya nĩ mamenyire nginya thiri nona ta rĩu tũgwire twaheanire ĩkemwe ya kĩrĩa ĩkemwe ya children's home do you know cierekeire gũtuĩka ĩkaigĩrĩ by the way no ĩcierekeire gũtuĩka ĩkaigĩrĩ by the way actually ta rĩu ũcio wona ongerera haha ũguo rĩ tũka tũkĩria 159 nĩ 158 yes ndagwa 158 Tuko tukio kura 158 lakini wewe ndio yore amchome
Unabia kama support. Nichomee kabisa. Unabia kama support. Nichomee kabisa. Ahaba witness here. Na onakuma kiambĩrĩria ndirĩ hau ndĩrate mbaũ ndirĩ hau ndĩrauma nja no harĩa ũranyingĩra Atĩ marĩkia kũmenya niĩ ndĩ na gathĩna. Exactly. Nĩ ũrehitha harĩ we. Akĩrũ ũmenya atĩrĩrĩ tondũ na niĩ ngorwo na mbuĩ ũmenya mbuĩ is a mountain of wisdom niĩ ndĩ mũndũ wĩna ũgĩ mũingĩ mũno We atĩ a mountain of wisdom yes Ndũreke ngũrie wĩgue mbuĩ na rĩtwa rĩciĩtagwo atĩa Haya he mũndũ ũngĩenda gũkuhĩrĩria Pastor Garuya na area ya Pastor Garuya ũmenye nĩ gũthira ĩrathira ya children's home. Haya tuga 150 niguo reke tũtũmi make nĩgetha rĩrĩ Onake no ohe ti mũndũ 158 yes Waenda gũkuhĩrĩria Dr. Garuya. Garuya 157 157 157 Haya kenda muha 157 157 na tũiguithania atĩrĩ baruthi ĩ tafadhali wona wauga nyũkwenda buroti tafadhali kuri savu rĩ nĩ 50,000 wona wari savu na 50,000 rĩ nĩgetha tũgeka atĩrĩrĩ tũkiuga nĩ tũke ũmũthĩ kana rũciũ rĩ kana mũthenya ũcio ũngĩ rĩ ũkorwo wĩigĩte mbeca icio tũmĩeherie kwa reserved tũmĩkĩre kwa booking nĩgetha rĩrĩ tuhote kwĩra andũ atĩrĩrĩ buroti ĩrĩa vacant rĩ nĩ ĩrĩkũ ithe tiguo wega rĩu hena 83 na 84 icio nake ũrĩa gũtũngana nacio ma 83 84 na baruthi nĩ ngwenda gũkũririkania ũndũ ũmwe ũrikane he mũndũ wa buroti ũtarĩ ũracagũra buroti na niĩ ona tũkĩambĩrĩria haha araugire ira ona tũkĩambĩrĩria haha rĩ no ndatũmire mbia hau nĩho ngũrorete no ndeciata tũkũmũhe buroti ici cia haha ũguo good gĩtiguo sawa actually ici nĩ ithatũ ũguo tũkũmũhe ici cia haha ũguo reke ndĩmũmakĩre ũguo cia nĩguo aya keke ndĩrĩ kende mũikĩrie mũikĩrie nĩgetha ũmũtarĩrie aretagwo atĩa Jehova no ngũririkane tondũ niĩ ndĩramũririkana gũtirĩ nĩ kũrora kũrĩ kũiyĩra ũraiyĩra etagwo Veronica yes Veronica nĩkũmenyaga no nĩngwendaga rĩrĩ arendaga buroti inya irũmanĩrĩire na rĩu ũmenye nĩ ithano nĩ ũndũ wa kĩmwe free na by the way rĩ VIP club kĩihũrĩte reke nguire ĩna members aingĩ VIP by the way ũguo nĩ tũmũhe rĩrĩ 170 169 168 167 166 ĩyo nĩ agwĩra atĩ tũmũhe kĩ nĩcokera rĩngĩ 170 reke nyone harĩa 170 ĩrĩ 170 169 168 167 na 166 o rĩu rĩu reke ndĩame ndĩci make rĩu nĩguo 68 167 166 good aya ndiamũtũmĩire mabu tũgatũrĩte twambia 170 nĩguo 1 2 3 4 rĩngĩ rĩ good hena mũndũ ya pwani ũngĩ ũrenda mabu na wangaria mũcebire ito ndamucebite Diasporians ngai ndakajigue umuthi urehingĩca ma na ndũ nĩ wanjĩrĩe ndĩ macebu ũguo umuthi urehingĩca wanjĩte ndĩ macebani na Diasporians niĩ ndĩrakwĩra handũ barothi niĩ ndĩrakwĩra bado gabiũ nĩ sawa niĩ ndĩrakwĩra ako kama Diasporians NimoRas Diasporians no wanjĩrire auga nĩ andũga lakini it's easier kũmenya igwe kũmũtetera naitwe ndĩratetera gũtirĩ tini watetera hau wa support rĩrĩ ũguo atianjĩria njĩkage atĩrĩrĩ ĩni ndĩra andũ akĩhũrwo mwena ũrĩa namba then ndĩrenda kũnyona ũkorwo ũcĩvĩte thimũ-inĩ yaku he kaũndũ karanjĩra nĩ ndĩrenda kuona ũrĩa ũnicĩvĩte thimũ-inĩ yaku tondũ hata ũkorwo ũcĩvĩte kĩũndũ ũngĩnyonia ũguo tũrĩkanĩria haha mĩtambo-inĩ oro rĩu eka tuma nĩ ruo wa mĩtambo-inĩ aya mũndũ ũngĩrenda mabu nĩ oke inbox nĩgetha tũtanatiriha korwo eri kũgũcoba ndũmĩire andũ I think 4 ndũmĩire andũ ana wena ũtũmĩire igana Saimo niĩ ndũmĩire haya mũndũ gwĩtwo ũrĩa nĩ athire kũ Jeje gwĩtagwo Jeje amenyere ndakae gwĩkora nĩ ithire ni first come first serve Jeje rĩ ati mtu anahitaji nini kujoin VIP kuingira VIP urabatara kugura buroti inya na it doesn't mean kana kwamba kuigirira deposit yacio ona waigirira deposit yacio icio inya turakuongerera kiu kimwe hau free ikare on the spot on the spot kedumira mundu ha maporo riu tugithia na mbere amuyore ibanga Mr. Mine you look younger than Farothi oh my
no ucio tumwe buroti. No. Ara tu. Ara tu. Aya ndere wa moyo ri. Mari mundu ahendagio. Niguo uria gutwika cucu arahenio ni gicicio. Barothi reke twarie kihoto. Nie ti ndeyugira. Andu aya nio mauga. Na andu aya nio menye nio mara we ndungiona. Ano ni mwana uheanaga buroti. We ndungiona nie ndingiona andu aya nio marauga uguo. Ni mwana uheanaga iheo riara-ini. Riu ni guchochwo. Nega buroti yume. Ucio mundu rera buroti. Ucio mundu rera buroti. Tore Miami Gardens. Tore Miami. Miami. Tahigira uguo. Miami. Haitoki. Ndirauma ria yagiri. Good, tore Miami Gardens goko mwena wa Matu na ngucia tuthiete wega. Buroti ici ni cia 50 by 100 na tukire na mundu wetagwo NimoRas. NimoRas. Shabiki munene muno na memba ngucia ana live memba gitugo. Ari atende. Ara mabani na barothi wa thayo kuma kiambiriria. Gutire hindi tuli twakwa tu YouTube ga ngumuona. Live member wina indo ucokere hau. Ndio ndamuthiurukia haha ri. Ndayo ndeto nyingi. Ndeka icio. Na ndari mundu. Icio ndananjira. Ena indo na ndari mundu. By the way. No menya kiuma kuri ukona mbeca nyingi. Riu thina. Mwarabu ndwe ikara akihoyaga ucoke. Ugia ucimenyerera. Mbeca ciakwa icokete maita matatu angamana. Hindi yokite na nuthu mita. Ukagua kuga cirathirie ndacoka. Arabu nda Kenya makuheaga. Mbeca icio ngia kumenyerera ri ndungi kondu munene nacio nigetha ucoke tu no arakuhoera na kuri ucoke. Acha to arabu peke yake. Ona jua atiriri. Ona handu ha guka na mbia nyingi ri. Si beta mtu a invest. Kaba ko invest. Kaba ko igithia. Actually reke gwira atiriri. Gutire mbeca nini na gutire mbeca nyingi. Nona ungiuga ni kuhuthira peke yake. Ungiuga ni kuhuthira ri. Ona muthenya muno ukahuthira milioni igathira na kiroko gukira uria urari. Na mwaka ugithira ugacoka hare ware kiambiriria ringi wambie gwetha ingi. Nona kuhuthira by the way kwira gukuruta ti kuo gucokia. He follower wako urenda mahoya ndika ni to ngakimuhoya kana heto. Follower waku. Barothi wa TV. Riu no me haha barothi wa TV ri ti andu othe manumagiria kuri moka haha ni undu waku. Ucio retwo te. Na tena ri ni mahoya ma muthemba uriku. Riu ri ni mahoya gatari mahoya. Ethi arenda kwarahurwo. Riu barothi ngira atiriri he. Niguo he. Ngoro yake ni nyinamu. Uga atiriri. Ikereria atia kurithuhia ngoro yake ni nyinamu. Ngoro yake ni nyinamu. Umenyamure. Evangelist. Kazi kwa. Na tio menyamure na buroti mahoya. No auga ke. Auga u. Ni follower wao. Ndanauga. Agweta u. Wamu rini bagia ruga atiri uhoro wa kuheoka buroti gakwa mwanene na ihenya ate. Ninakwira njira ria kugeraga nimekuambia tu. Riu agira atiriri. Gacira karia agerire ri tumuoneire oro hau uria okite. Egusikagia ciago waku. Ati maina uhana ngaki. Uri ndothiete wega barothi tuma riri tuma guku mwena wa Miami na twina NimoRas na NimoRas ri Kenya bedumire mundu ungi nake wetia mapu ha police oro riu riu good aikora we hau na no wende NimoRas akuonere gutanatuka uga nigetha mundu gwitwo Mwangire ndaguikiria mapu we wetia map. Gladys Wairimu karibu sana. Roiga first time to watch you, very very interesting. Hope to invest with you guys ASAP. Thank you so much Gladys. Karibu sana. Huku tunapenda wageni na ukikuja ukiwa mgeni tunakufanya mwenyeji. Kabisa. Kama saa hii si wewe ni mwenyeji. Very good. Awesome. Veronica ri onaima mitambo-ini. Ucio wa buroti waingira Miami VIP Club.
Oima mitambo-inĩ nĩ etĩkĩra icio twamũhe 167, 168, 169, 170 na 166. Koguo perfect. Nĩ mũndũ ndagĩrĩire gũtũmĩra mapu haha oro rĩu. Ndĩmũikenera tũgĩthiĩ next thing. Yes, ndamũikĩria. Good. Rĩu rĩ, he mburoti tũkugaga atĩrĩ barũthi haha ũkorwo no ũririkane. Haha ũguo he mburoti cigũtigarĩte mburoti igĩrĩ, namba 83 na 84. Namba 3? Namba 83. Oh, 83 na 84. 84. Oh, okay. Nwacinyita? Mũndũ waku nĩ oka? Bogua. Bugus. Mambo. Yani andũ atwa matuire arata. Tuigua tarĩ my sisters na brothers. By the way, he no ndũ ndamenyire. Nona taguo andũ maragia radio-inĩ. Andũ acio reke ngwĩre. Na tikwaria ũru rĩ. Tena niĩ ngĩũririe ngĩugire andũ acio rĩ, nĩ mekwenda magathimwo mental health. Tondũ ũngĩingĩra studio ngima wĩ wiki, ũtheke warie ũtheke na wĩ wiki. Niĩ ndarigwo gwatirĩrĩ muthekaga nona wale hau thĩinĩ. Muthekaga nau. Ũkaigua nginya ũrahũra nginya rũhĩ, ũkamagũrũ igũrũ ũgatheka ta mũndũ mũrari na gũtirĩ o nau. Alafu karumuka rĩo nginya gatirĩ cicio by the way. Na naka sound proof. No ũrenda gũkora rũbũ. Rĩu hĩndĩ menyete atĩrĩrĩ. Githĩ andũ ũkinyaga handũ ũkonaga andũ aya tarĩ andũ mwamenyanire tano. Na nĩ muona ũyũ nĩ aregete gũka rĩera-inĩ anjira kana ũthiaga live wĩ wiki. Nĩ tondũ ndarigwo atĩrĩrĩ. Niĩ nĩ kũhota tondũ arĩ guoya. Ndawĩtaga atĩ ũgũrũki kwaria mũndũ wĩ wiki. Nona kwaria wĩ wiki we. Nĩ gũtokwaria wĩ wiki we. Arĩ guoya. Nĩ maita rĩu ũkĩte ũgaikara thĩ haha ũguo. Macini cikũrorerio ũiganĩre magũrũ ũguo. Ũmwĩra rĩu mũrĩega na ndũrĩ mũndũ ũrona no serious rĩ barũthi onawe rĩ. No rĩu rĩ ndacoka ngĩmenya atĩrĩrĩ nĩ ma mĩtambo nĩ mĩega tondũ nĩ ĩtũmaga andũ mamenye maũndũ maingĩ. Na ndagĩka ta rĩu no ũguo ndĩraria. Niĩ ndĩrona ta ndĩraria andũ ngiri ta 50 me haha ũguo. Rĩu nĩ baada ndĩrona. Ndĩrona andũ ta ngiri 50 me mbere yakwa haha ũguo. No menye ũcio nĩguo watho ũrĩa twaheagwo twĩ radio-inĩ twĩ rĩera-inĩ. Wanda ũguo nĩ kuga thikĩrĩria. Uga mũthikĩrĩria tondũ you are speaking to one person. Nĩma nĩ andũ aingĩ ũrarĩria no ũrarĩria mũndũ ũmwe. Tondũ ũcio rĩ ndameka kwĩna ũngĩ ũrathikĩrĩria. Koguo we nĩwe ũrarĩria. Koguo wamwĩtaga mũthikĩrĩria ti athikĩrĩria. Tuge tu ndĩramwĩra agũre mburoti. Mwĩroreri ti eroreri. Mwĩroreri. Mũrata wakwa gũra mburoti handũ hakuga arata akwa gũrai mburoti. Yes. Tondũ no akorwo nĩ ũmwe no ndekũmenya nĩ ũrĩkũ. Koguo othe mekũigua tarĩ mũndũ nĩ aũni kiugo kĩu. Mburoti ĩno namba 83 na 84 rĩ. Rĩu tũgũcinengera ũ mburoti ici. Tũgũcinengera ũ mburoti icio. Na nĩ ngwenda rĩrĩ tathika ndore haha tondũ nĩ ndĩramenya kenjurie kana mwa. Uga Bugus nĩ oka. Na andũ Ngai twamwĩtia passport photo rĩ. Nĩ ndĩronire tũkĩraribage kiugo kĩu tondũ kũrĩ andũ maratũma passport ciao. Gũkũ tũciĩtaga gũkũ gabica rĩ. Niko passport. Tũgetaga tũtũnĩka passport, ka passport photo size. Ka passport photo size. Nĩ gabica gaku na no wĩhũre gabica kega. Wanyita ũhoro ũcio? Wĩhũre gabica kega. Ĩyo nĩyo passport photo. Queen Star oiga 83 nĩ yake. Gũkũ mũngĩticia mũmeneane. Oye. Dikĩrio map. No roga namba 83. No roga. Queen Star. Atauga namba cigana? 83. 83. Oiga nĩ yake. 83. Atĩ nĩ niĩ ndaheo tiga. Tino waheo. Oiga atĩ nĩwe waheo. No aheo. Queen Star. Aheo no. Ndioi roga we. Atĩrĩrĩ Esther auga namba 83. Esther nĩ nginya 84. Oe nginya 84. Yes. Esther ũrenda 83. Nĩ nginya 84. Queen Star ndũkĩoe ciciarĩ nĩgetha ũcio tũrĩkie. Karaini kau ka. Nĩ oe ciciarĩ. Yes. Haya. Na wona wetĩkĩra uge yes. Tũtikaneane mburoti ĩyo ĩngĩ. Na hena mburoti haha kando no mĩone ĩno. He andũ metirie maku tũtabukĩte rĩu na Jeverothi. Nĩ njigĩrio harĩa cikinyĩte tondũ ndaikĩirie mabu tene itabukĩtwo. Ta mũingĩrie na ihenya ũmwĩre oe namba 81 ũhoro rĩu kwanja. Immediately achukue namba 81.
na baita wa Ati hatiriri NimoRas githaa giki ri ni thinacara na ndagika kenda guku gwi gwaku mucii wikarite uguo ri uraigua atia by the way kariara kahoreru ona Phyllis na ikia deposit ucio wa 157 koguo no umikire ready 157 Kenya no 157 hari eri igua grades wa bui wa ihenya ate nitume 2K nipewe ari 2K icio ciaticiire andu until today nduraiticiire andu ndege ngore ndauga atiriri no kwenda kuhe barothi 50 Singĩtũmũria andũ 50 marĩkia tũmere atĩrĩrĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa ngoro ya kũheana ngoro nĩ wathira hau ũguo na ndiĩ kana andũ nĩ maretereire mamenye Miss Betty araheirwo kĩ mũthenya wa ira baithanga matinamenya by the way tamerekera maraheirwo kĩgetha araheirwo mũgũnda kuota wow nĩ ũndũ tu wa kũrutĩra 100 kũhe Grishon na Nancy araheirwo kuota ya mũgũnda nikita na 157 haha Pastor Geruya ĩno ithu tikumemakĩte rĩu tũnetũma deposit no ũmĩkĩre okay ĩni ndĩrenda ũtaragĩria andũ rĩrĩ rĩrĩa ũthirũkire gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ kana gũ project ĩno yothe rĩ wonire atĩa we kũndũ gũkũ nĩ kwega biũ rĩera nĩ rĩega yani nĩ kũndũ kũhoreru wega na nĩkĩo njugire no wĩke atĩ geka holiday home ũgoka rĩrĩa ũtarenda manegene ma taũni ũtarenda manegene ma Nairobi ũgoka kũhurũka gũkũ nĩ kũndũ kwega biũ na the view iko poa by the way ndiĩ ndeciria atĩrĩrĩ ndikanirwo kũmenya inegene rĩa Nairobi mundu ũkĩte gũkũ igua na thayũ he gathayũ kangĩ mbere gakera mundu akinya gũkũ rĩ kũrĩa ũmenye ithuĩ kwanja thikaragia na 1960 na nĩ nĩkĩo tũrĩ gũka gũkũ by the way tũtikona haraka ya gũthiĩ by the way he kaũndũ tũikaraga ũguo nona haha ona no tũke twake nyũmba gaitũ haha ũka kũhurũka haha ũguo ona no ikorage atĩrĩrĩ nona ũngĩgaiga gĩtanda rĩu ndĩ gũkona kaba kũrara igĩrĩra ũmenye ithuĩ tũikaraga kũrĩa ngari ĩkũhetũkaga ihenya gacoka karũgama hau mbere karũgama bara ĩkaiga mũndũ weterere nĩkũ mũikaraga ngari cia gwitũ citagwo 1960 yũkaga ĩkakũbatĩkĩra ona haha ĩgakũbatĩkĩra haha ihenya ũgeciria nĩ ta ĩna ihenya rĩũru mũno karũgama haha mbere ĩkaiga mũndũ weterere hau yarĩkia kũiga rĩu mũkona mũciongerere rĩrĩ 1960 plus Wĩikaraga kũ plus 1960 184 kaĩ na mũndũ ndũ namba 184 anjũria waheite wanu nĩkĩ yani nginya ndĩragũcagũrĩra ũgacoka njũria acoke atheke arodia namba 8 acoke athekerere waheite wanu nĩkĩ namba aida namba 84 84 ciakwo nĩ ũrĩa nĩ Queen 184 184 184 84 ndĩ na mũndũ 184 ndĩ na mũndũ ndĩ na mũndũ 184 tũmũnegereo ĩno kona ini it's a corner plot good sawa 184 ni sawa haya ũrĩa rĩ Jenjaja nĩ yoka rĩu wait number did I get for the two mũhire namba cigana Jenjaja 88 na 87 yes 88 uga 84 ni au 184 ni au 184 rĩ kĩrĩ mũno rĩ uga 87 86 ni ya 88 na 87 ni ya ngoja 88 and 87 ni au Jenjaja Janja then 184 184 no no niĩ thia haha ngarora haha igũrũ ndĩka Shiro tondũ harĩa ndĩkĩte Shiro rĩ Shiro nĩwe ci nĩwe ndĩkĩte ci no menya na ciko no etwo ci atĩrĩrĩ ũwĩtagwo Magĩci rĩ kũu wĩtagwo Mageti wa Njirũ ĩni Haiya okay na tafadhali mũndũ wothe ũrauga tũmũricavĩre buroti na tũkamũricavĩra nĩ wega tũkiuma haha police ona konduma na mbeca ona ko wĩna 20,000 rĩ andũ acikĩre nĩgetha cingĩre rekondi-inĩ ona ũcio wamba gũtũma rĩ agĩtũma 34 ũyũ tondũ menye ũndũ ũmwe wona wauga tũkũricavĩre rĩ harĩ ũrĩa tũramaki mapu na rangi tofauti nĩgetha tũkamenya buroti yaku rĩ nĩ reserved no ti ndĩhĩre nĩgetha wona watũma kĩrĩa watũma rĩ tũkamba tũkeheria rangi ũcio tũkamĩkĩra rangi wa gũkorwo ĩrĩ booked
atona mundu ungi agioka ri brot yaku ri ni well booked ndengethina na mundu ungi handu ha guikaraga no abuka tugoka next week tugokore higi ri ndore waria na kuna mundu ngenda brot na tutikwenda muthenya no tukarakaria mundu mitambo-ini baruthi ugire atiriri brot ndabukite mwambiriria namba 8 ri ni okwenda kurira iri ho twautumira map ugakora woi nikwambia twambagia no ni guthira irathira riu hindi yo riu kibaruthi na maina tiega maya ndungu tumacoma kamutunya kwa nuona ona kaba warie na ni personal ujire atiriri maina muretia 50,000 no ni ndirenda kwiyaria tondu atuma rutu tutatu uguo kwa no ni ndi mundu baruthi ni mundu na nituguthikiriria rikana Miami Gardens ni kwenda kuhe andu promise imwe mundu wothe ukuiguithia guku tondu andu amaigithagia nigetha riri at least ria mundu agoka ri no uke wake kana wone value ya mbeca iria waigithirie matuko mariho guku ndira kumahe iri sure bet ati mwaka umwe ugithira miaka iri igithira burundi turamuririe 250 he mundu ugoka au haha auge atiriri ade milioni igiri pa plot o guku plot turagwa twari guku uguo no ni undu wa mai o ati undu wa ruthio o ni undu wa mai ni undu reyonera na nike bathu ndirakwiri undu umwe haria ndina plot cia kwa ithano icio na tiga cia maridi ndahinyirwo guo ngihinywo nginya andu gikora ndaneana icio na ingika rumu ici ndikaneana gitumi niki he tumaundu ndiramenya twaerie no turi nyumu twaerie no ati ino estate haha turario horo wayo haha uguo tureke ngwire baruthi wona haha no haha na kona gate haha hari hena gate no haha hena gate no haha hangi hena gate haha niho watchman magikaraga haha makuretera excuse me hi how are you where are you going to kamwira house number 10 are they where you are going to visit them okawa no we are sorry just call them first or tell them to call the security office ani torocio ndiraigua na ki ni mabu gutumaga riu ndungituma mabu ugu ndakigua security uga wekere security right no menye avu menye mundu rumeri no arita no ndu uyu asa ndakigua security right ndu gatiriri ati security right mani wotu maginya producer mathukia ira eto mari watiriri kayurire ku ni mabu gutumaga ziurona mbaga gutuma ginya na mbere gutumirwo ngi na baithe ke gwire ndiretekania nawe uria kwana ni atiriri no gutwaragia ha kwenda muga atiriri mukenaga muno reke ngwire ithu tukenaga tondu wa riri twi nona ngai eko thiini waku by the way ungikana kihani tondu wake by the way wina ngai thiini waku ri ungikana na kihani tondu wake na ngai ndakirehagira mundu kiha ngai arehagira mundu gikeno by the way niko tuikaraga uguo ni undu wa ngai gutwira ti kigana ki turona to maundu turona tugiaga hanini uguo ate ni indo by the way no aguo gukena hingo ciothe acha tindo ni tondu riri nona ngai agikuhe thayo uria wi wake uria wi wama uri turaga wi mundu wina hinya na mundu ukenete no reke ngwire undu uria muru muno ni ukorwo na indo wage thayo hau na haroigwa ri igwa mona kagwite gutika estate akana hago rijari muru yari nene thia kiikia you remember estate ya billions of money akametiga ri moro uguo agathia kiikia igatigwe kirio ni andu kabanga yoro tuhega thayo haya uria ri jenjaja ni mwamwira yake ni 8 na 87 yes haya jenjaja ni guka inbox nigetha citigathie tuned sana NimoRas happy to see you okay tashikiriza roli ya deposit ni how much 50,000 deposit mamake Joy NimoRas roli kana ingia live nitaingia niguingira hwaini haya ingira live hwaini ena channel yake yake ni evangelist ni ahujaje hwaini una pasta garu yake hujaza ithatu ndike fast na kegira inya haya si kama waroria ndona fika ni how much tabetige ya kuineza ugire atia kuinesta be aria getha ugire ada brot namba cigana agwite 83 or 84 83 to magre namba 83 yes jina bere haya acio maroria deposit ni ngiri 50 no muthenya wa umuthi tondu NimoRas gukuna ni tukwendaga kuonere we ungienda kuonere no iko wina deposit ya ngiri 20 icio ingĩ wongere next week we mwitikiria gukorwo gikaguo
Koguo Lucidika say I have saved you Mr. Maina wa Maryland. Oh, ni quality adu no enda kumenya ura mago save it. Okay. Ti andu niwe nguragia we mwenyewe. No ile kwa mundu ra Tini ye ukugete andu. NimoRas, you are my witness. Umuthi very safe. Umuthi very safe. Ore wothe ujikaga umuthi NimoRas ari mwena wakwa. Ngurire ndira kumenya uri save it ate thimu-ini yaku. Tondu handu ngije ingikora usavete turikanirio roha. Gusavete Maina wa Maryland. Oh, ni gusavete Karanja wa Matathi. Maita maigo mundu asema nona wira walta atende. Mundu reke ngwire nona usavete mundu Karanja wa Matathi. Ugeri ucenjia ritwa riu ri. No ugerie muthenya mugathi kumuhurira thimu. Ugerie gwetha wa kai wa musavete atia. Ugerie kumwetha. No riganirwo by the way. Kwina story ya 8394. Oh. Na ukimwikiria mafu. Riu. Kogora-ini yo ni yathira. Koguo raini iyo. Raini iyo ni yathira. Arenda gukira tuthithie buloti cigana cia phase 1 tuhinge. Kuma ucio twambie kwira marehe document nyu maundu macio mangi. Yes. Kirima kire 84. Oh wow. 83 and 84 for Queen. Rito ni yake fadi. Queen Esther. Ai ndo marito make. Ndacokire kumaka muno tone twachatite nake gatene. Kumbe ni anjirite ritwa riake. We kegwire ritwa riake. Wacha tu. Na unapiregetia Esther hii. Etagwo riri. Rajita. Nawe ndaririkana. Edi. Kenya be ndumire riri. Ndumire Esther Queen Queen Esther dina choma. Queen Esther, yes, ndamuikiria. He mundu atuma mbeca haha uretwo Baturi B Kasim. Kuija maneno. Ino ni wrong number. Wrong number. Baturi B Kasim. Atiriri. Iyo ngikiona iria ndumagirwo nicio haha umenyo thia ku agent ya gutumira mbeca na riu no uyu no koro ni miri wa mbui uyu na Kasimu uyu Baturi ucio haya Kasimu nyoko njira wi uyu nigetha ngumenye wega na nigwenda baruthi gukwira atiriri ngwenda gukwira buloti citigarite haha uguo cia phase 1 tukimiuma ndagika ino turari horo wa buloti riri but you finished. Thank you. Turari horo wa buloti number 81 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Yeah. Ni buloti kumithika cia phase 1 ko igithira ko. Buloti komisia phase 1. Tuko tukiherera phase 1. Au ndo uyu. Kaltuma Abdi. Aliza. Ni kwagia kaheho. Andu aitu ni kwagia kaheho. Kaijikira kagoti. Ndio mukuru miaka yakwa ndikwenda kurekererio heho. Agagothia kurekererio baruthi. Ona we nona uguo hana. We no ikana vest haha. Ndubangite mbere. Uguo no uguo miaka yakwa ari. Vest cia rugby. Miaka yakwa reke ngwire. Nikio no ngwikirite mbere yaku. Ile ciko ciregeire moko haha uguo. Good. Riu tugatiriri tutigitie buloti 10. Phase 1. Tutigitie buloti 10 tuhinge phase 1 nigetha processing ya title deeds yambiririe. Yes. Ona uyu Mohamed Bashir. Kinya tumire ndikana maratole wa pastor ngoro itwa Mohamed Bashir. Uria gweta hinde ya testimony. Ai. Tugatuthite buloti 10 na tuguku mwena wa Miami Gardens guku mwena wa Matu niguo turi tuthigite buloti 10 actually turikie na phase 1 na nä tuthie phase 2 na tuthie phase 1 tukwambia kumutira title ciao riu gituguo na nä tuthiete wega muno na kenyo ne haho guo na map mundu kwenda map namba ya thimu ni 0788 003 0788 nimenyire ekuyumburira haha maundu maya mothe arauga ati niwe ngajokere namba ya thimu nigetha mundu wothe ukwenda gutumirwo map namba ya baruthi ni 0798 008
008 kana o namba yakwa 0720 203 721 kana ugera kumenya rasi uretagwo ri mwigire kindu mpesa. By the way, si kama waruga nataka moja. Moja inbox si Kamau. Si Kamau. C.Kamau. Wishio C.Kamau. Oh, C.Kamau nataka moja. Negira inbox ya 0798 008 008 order keno toko buke ko tikete brot keda riu. Yes. Phase 1 9 plots remaining. Phase 1 9 plots remaining. Bas. Yes. Kogwo ri. Aha. Hodi huku kwa Varodhi. Karibu sana Freshia Hutchinson. Kupoa. Buju. Ideka. Bogua sasa. Nie utiro woka. Mama ati higira githuko kiuga muga. Kuna kitu kama hiyo. Nie ndiuga gore nie ndiramenya ni ndahota guthoma nie. Aya, deposit ni ciringi 20,000. Mugondo ruma 250 cash, installment 280. Deposit of 50k, the rest pay in 3 months time. Yes, twego Miami Gardens na twina dada yetu haha wetagwo ure tu na mumucarie kuria YouTube etagwo NimoRas. Yes, NimoRas. Yes. NimoRas. Yes. Na NimoRas ino juro ici ni rasta by the way. No cithondeketwo mucondo wiho we cigathakara wega muno nginya gaciandi maya riu yakuroraga ici kumbe ni ngora ci haha uguo atiriri tareke nyambe nguria atiriri ona niaga ndiri sawa tondu wa riri hetekia niko ndirakwira atiriri ni ora wrong ri ni ndirarora ici nayo na njira ni rasta na ni ndirona ici tirasta ici we nginya ici ni no ndirasta first bafaru ni no ndirasta umenye pastor ni araigua ai hakuhi kuondeinwo tareke ngurie tondu kurera rasta maitia breki ni majimu hujaras na mimi nĩarĩtie ũhoro wa rasta ndiguire twari tio horo wa rasta ona ni athikagĩrĩria ngũriga arĩ mũrango-inĩ akĩingĩra show ĩyo no menya rĩu warera rasta ũkwambia kuoha tũnyamũ twa yellow na green haha yellow green na red na igego imagine mũtĩ mũhunjie na igego ine na nona gĩcuka kĩrĩa kĩa Maathai rĩu ambi gwetha kĩa green na red na yellow na gĩkobia na gĩcuka na kĩrĩa gĩthikabu na macicio meho manene muno wangeithia ri maina kwero atega kurai man urona rasta mutungu by the way Koko Sobo akogwa rimwe hari igana Koko Sobo areha kĩbindi kĩa Reggae Citizen nona ucio akogwa rimwe hari igana wona rasta mutungu kare maina Reggae maigana atia Aingĩ nĩ atu aingĩ tungu nĩkĩo tumaga aya ũgutu matikomane tungu muno kũrĩa wĩra simtafutia plot za 150 gũkũ kũkũrĩte mũndũ witũ cirarĩ kuo ndũmwĩre ci 150 he hĩndĩ irarĩ kuo ici matuĩ gwatĩirwo nĩ Gĩkũyũ ona rĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩ haya Frechia Hutchinson aroria atiriri Farothi what does all these different colors dots mean in the map reke ndarie mũndũ atiriri by the nona twagũtũmĩra map ĩno broti yothe ũkuona imakĩtwo either na rangi oro wothe rĩ ũkamenya broti ĩyo nĩ taken ithuĩ ta wabici nĩkĩo tũramenya atiriri the meaning of those colors gĩtũmi nĩkĩ he mũndũ ugĩte na kanua kauga ni reserve broti namba 5 koguo hena rangi ũrĩa tũhũthĩrĩte wa reserve nĩgetha thĩinĩ wa map citũ rĩ tũkamenyaga broti ĩyo ndĩrĩ mbeca ĩrĩhĩirwo nĩ reserve-ĩtwo tarĩu broti yothe wona ya makwo rangi wa black icio nĩ iria andũ maigithia haha ndagĩka ĩno haha ũguo wacoka wona yarĩhĩrwo mbeca rĩ harĩ ũrĩa tũramĩmaki na rangi ũngĩ angĩkorwo rĩngĩ ndĩnakinyia thura ciũndi ya 50 yakinyia 50 ena mbabu ĩno na tũramĩmaki na gũthiĩ ũguo nginya ĩrĩa ĩtarĩ thirĩ rĩ hena tũramĩmaki koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ we wana twagũtũmĩra map yothe ũkona ĩna rangi tũmĩmakĩte different rĩ tigana nayo tarĩu na broti ya kũheana diamiami rĩ ĩna kara tofauti actually koguo we watua nĩ gũcagũra ũcagũre ĩrĩa ĩtarĩ na rangi ona ũmwe ĩyo plain ĩyo vacant and ready to be taken hau nĩ hega Frechia Hutchinson nĩ kwenda broti kana
no amutumira mabu good gucia nikyo gutumi ni kumukiria mabu koguo ri tugutete brot cigana by the way cigutete brot kenda haya brot kenda koguo ri Shirondungu ile kitu haya uria ri mundu gwitwo ate Shirondungu aruga ile kitu niuma sana ni kukosa Diasporians riu ri atiriri Diasporians ndo yagiria na 50 niguo haya cirwika atiriri ici ni cia 250 igirira deposit yo yagiria na 50 balance warie na nie ojure ro kwenda gukunda tondu ni ngikuga atiriri ni gereke nduire muno ni Miami kuma ni geitare kanyamu ithia mo advice wega by the way tondu riri no rakahokaraga procrastination kariri ni ngugura ni Miami igathie ni ngugura Diasporians igathie nona kau uguo nigetereire ringi cigie raithi ugakora ni actually ri ugetera cikinya ngimana mere bata wa ngiriga no goka ugacoka igana 50 haya uria ri wa plot number 158 ri riga ni mu Diasporians ngwirire arauga plot number 158 no the same ownership as for Diasporians ngwicirire itwa ria riri mandikitwo meriri nona 158 anya kurihita ni rihirwo ni gutuma okay koguo ri ona ari na 1 month ige kuri na 1 month koguo ri marito mare mekuhuthirwo hau ri ni riri ta ogreici iri ingi cia Diasporians ciandikitwo ugikate riri o copy paste o miki hara group ini then you highlight ugunyo ndara mekora all right to be better sawa so tete brot kenda nigetha tukorwo tukiuma thiini wa Miami Gardens phase 1 na brot icio kenda ri nona korwo tuona mundu ndagika ino auge ni kwenda igire no cio githatu uguo yes no ukira no kuya tungihoya no ukira igikwira hoithie tuinduke yes no utakira rahunjia kiuga kama ndo kiuga atiriri kihunjio kiambagiriria mbere ya riri kiuga kama ndo kiuga atiriri ukoima muhu-ini ukagwa mwaki-ini riu menya ni ndi muhu wewe mwaki niguo nda kuga riu na reke ngwira baruthi reke ngwira nona nginya kuhunjia ona kuhunjia ni tuhunjagia tariu reke ngwira ri nona we muthuri tariu menya uko wi elder nona we muthuri uguo we gwaku mucii ri we niwe metagwo riri we niwe muthinjiri ngai gwaku mucii na no gutongoragia nginya na mahoya na maundu macio mothe riu ni ndakinya gwakwa ri akorwo ni kiugo ni ngumahe kuhoya ni tukuhoya tondu I'm the high priest in my family nona koguo maundu tumoi no ha tutenda riri kuhoya maira maria no me kwenda maitio maguta gwakinya ni kuria njari kwenda maitio maguta mariku macio mutirathoma comments ni tondu wa riri shamba imeshikana 5 acres iko na title deed ya mkulima mdogo sana ucio ni JNM Kuinesta uga just saying don't throw stone to Kuinesta diama ya Kuinesta ni kiaroiga ucio turuwa nake wega proper Geoffrey ri ni mu Miami VIP ni ngirite VIP na no igatumirwo updated map igatumira updated map Shirondungu ile kitu okay fresh yale which numbers are near the road haya fresh yale kagwikiria mafu mwena Geoffrey ngaya tushire inbox tiguo na Geoffrey order on VIP iyo ni mu VIP uguo ni kuga ni akinya thithira shareholder ya andu a VIP akaguti kitu gata kuigwa VIP mene kuri tofauti ya VIP ya na reke ngwire farau turikaga atiriri nona mundu aigira VIP hare kaundu turi matugaga nako baadaye akwa wewe VIP ri ni tareke no tugaye tukiambia project fulani ri twakura brot ya mbere turi kuheana discount fulani nona VIP ino tondu ngituika VIP no atiri tuothe simu na andu ari angi niguo tondu ni airport ni thiaga uguo twathie nawe handu we ukaingĩrio gakagirio gakangi gituo yes riu ri I mean Fletcher Hutchinson uri murata witu by the way uri murata witu tutite brot cigana ne brot kera niguo yes brot kera 9 plots only haya 9 plots only no rikana tere baruthi ngwirira atiriri no na ndikanirwo atiriri thiini wa project ino ri ni twaheanire eke mwe we Dr. Bishop yes Yaguno kwambirina Bishop Doctor Garuya
Garoya ko kiugo pastor gite no ko kiho. Aca. Okay. Dr. Bishop Garoya. Aca no athukia. Bishop Riu ndaguthomithia. Ithe ndona riu he andu ena gathina. Either kuru ni urahura hudi. Ndamuthomithia second degree na ni tukiheana no tumitambo-ini. Na tukiheana AK ya gwakira children's home kundu wa guikara. Tondu wa mbere ri. Yes. La Dr. Bishop Garoya ri. Uhoro ucio wa ciana cia ndigo njukorwo wi thini wake na njira nene muno. Na nä citungataga na njira nene muno. Na hindi mwe twi handu ona ta kumenya uria aranjira akinjira atiriri. Hoyaga Ngai muno akahe handu ingihota guthii gwakira ciana cia children's home handu maritaga hao kana children's home tungiaka tuoe ciana tucoke kundu kuu uguo. Ngimwira atiriri ondia miaka tukagwa muda wa kire wa matu na Ngai igua mahoya. Ngimwira nuona tondu ndiri mugunda wa matu ingikagura mugunda matu ri ningakuhe ikemwe wakire ciana icio niyo ndiamenya mbaithe kana ningagura no ndacokire ku realize ngurite nginya mugunda ri ngirikana he kiriro nderire pastor Garoya na ngiona rimwe reke ngona kigo uhoro wa ciana icio cia ndigwa ucio atikwirira mundu kunta kwirira Ngai ati Ngai riria ukahe mugunda kuria maturi ningaruta ikemwe ya gutungatira na njira ya kwe pastor Garoya akire ciana icio cia ndigwa na reke ngwire kuheana buroti nyanya ri turari uhoro wa ciringi milioni 2 baruthi ti kaundu kahuthu milioni 2 ri ti kaundu kahuthu reke ona ti mundu othe ungirutira ona ti mundu othe ungika uguo ona tiga uguo ona kaburoti kamwe kuheana ri ti hahuthu 250 ti hahuthu no tondu kiari kiraniro nderire pastor ati ni ngoro yakwe kinjira undu umwe uyu ti pastor ndirahe buroti ici apana tondu wa mbere thukuru iyo na miaka ri ndire school fees igakoragitio by the way no uguo ndungioka children's home ucoke uga atiriri kwandimĩtwo gũkũ school fees nĩ ngiri 20 ngona gũkũ nĩ gũteithio rati gũkũ ũcio nĩ wĩra wa Ngai twahenie ĩkemwe haha ũguo na nĩngwenda gũkũmenyithia atĩrĩ Baruthi ndagĩka ĩno tũraria ũguo harĩ buroti icio citarĩ buroti nyanya rĩ ũmũthĩ ũguo tũraria rĩ 1 2 3 4 5 citigarĩte hanini cihinga ĩka 2 andũ a wendi mwega magoka na njira iria mokite nacio makongerera no hau ni tugate maburaindi makauga na mekwenda ndio ni tondu ariri mundu ungienda kuongerera kana mundu ungienda ku children's home tumuhingiririe no tuthiete na mbere wega no tugakiharia wega Friday tukari ni gwa na pastor Garoya muthenya wa Friday we ni wahika we riu ri no kai mundu amenye akoni arendaga handu hau harigainie na mugunda ucio wa pastor Garoya kai amenye kaeria kau ni guthira karathira i kugwa ko ari interested na kugura hau please we arie gatene sure we arie gatene na hena ndeto njega tu muno tugakwo tukeria muthenya wa Friday ukite tugakona pastor Garoya kiano intirado amugite mano intiro onaremo mano intiro muthenya wa umuthi no gatumerire haha Esther ni our friend oimano intiro na ari angi na muthenya wa Friday tugakwo tukienirira kaundu kaundu wekega we gekekite between the pale kauga kuma last week ginya umuthi kaundu kega gekekite tugakwo tukienirira muthenya wa Friday oha mitambo-ini ngikule baturi no ona riu ndukamugwanire no akana riu good yeah bonjour ndirahoya Ngai ndeithie niguo ndeithie pastor Garoya gwaka wow that's good mmekata wiye tu keizangu zanini zilikuwa zanini by the way no ikie no ikie by the way ha terando atiriri mugunda wa pastor Garoya wina baki na namba ki nigetha andu mamenye nigetha mundu ungimuikeria maburi angienda hau ri no kuga buroti rio kuona 1 2 3 4 5 6 7 buroti rio kuona inyanya kuma namba 1012 cimaketwo na rangi wa blue iyo yothe ni children's home iyo ni kangima ya mugunda that's a whole 1 acre iyo ni kangima na iyo ni ya children's home yes kogo mundu akirore wega 101 ginya 108 iyo ni children's home yes good koguo ungenda guka hau hakuhe na children's home we mwitikirie gukorwo gikaguo na ihenya tore kungihotekeka
Okay, Kenya na mnao mimi nataka kuwa karibu na Pastor Garuya. Oi nyandikira tu njire we nwe wajira uguo nigetha menye kana no gutumite mbeca the other side. Nyandikira tu njire ritwa ria kuno ati mimi naomba niwe karibu na Pastor Garuya. Ndumira ritwa ria nigetha menye wiu na ngucia tuthiete wega baruthi. Ndeci etere baruthi. Yes. Umenye andu aturaria nao haha ri. Anyere me mitambo-ini. Ona tuma hakuna andu menge meko mokirite. Na ndamenya ona mokira ri. Tuka next week on Friday ri. Phase 1 will be done. Tuko tugena phase 1. Yes. Yes, tuko tugena phase 1. Tuko tugethina tukabele process hiyo wengi. Atoka kwa hapa Sagron from 101 to 101 to 108. All right. Yes. Good. Aya tuthiete wega muno makiria phase 1 ni kukirekirira turamerikiriria nigetha processing ya title deeds yambiririe tucoke tuingira riu phase 2. Yes. Hiyo siko sawa. Nitha mwetigitie ndagika 20 na mohoro mara matukinyira ni atu ni mweka wega ni tondu ni mwetikira kwamukira horo wa ile tondu Miami Gardens na tuna broti kede itigarite peke yake tuko tukirikia uhoro wa phase 1. Yes. So be process ya title tukigira phase 2. Wow. Ko hotire. Kuria. Ko gura kanyumba tugeke kimwaki ha mbere ki bonfire. By the way ki bonfire. Tuliage story ha. Ona waitari. Ni okairia no. Waita ni okaga tugeithiria. Ko mwiroke na kanyama. No kumure nyoroka kisauni. Nda kwina hiro OGW. Lipo OGW. OGW mimi nakata my sister. OGW. Era mimi mitambo-ini. OGW radio. Nani huyu? Mimi nade. Itago order of golden. Itago order of golden. Somebody alikakio kikia mwisho. Nyogo twira OGW. Riu wendu kiuye, riu wenda wiguire haha. Aza ni wauma na uhoro ni atwire. Ne twire no uma na uhoro twire. Itago order of golden something. Ndi alikanda bile kwa minete ke. Ara me mitambo mutike mutaithie. Igua wenda ithia. Ndacagura we. Nĩngwĩrire maũndũ maingĩ rĩu nawe rĩu. Nĩngwĩrire maũndũ maingĩ mũno baruthi. Ndacagura we. Nĩngwĩrire maũndũ maingĩ mũno. Ngwĩkwĩra maya mothe. Ũrambĩrĩria ũndũ na na kĩrĩa OGS. Gũtikĩũndũ kĩu. Ugai HSC. HSC mirate. Head of State Accommodations. And the negate Elder of the Golden Spear. Iyo ni EGH. Ni EGH. Spear H. Niwe minaga we. Niwe minaga. EGH. Dire. Minaga ate twetwere. Niwe minaga. EGH. Atere. Elder of Golden Heart. Ate Golden Heart. Atere tagu atere. PhD minaga ate. Abetige tondu anaga nani ri. PhD minaga ate. Ekirito kirito. Kere ko ndukiuge. Hala gya KFC. Ndu yora getagwo. Abodi KFC minite. KFC. Kanyamu kanini ndiro kijuge riu. Kauge. Ai. Kaza kauge na ngwira PhD. Kauge. Riu maundu maraje. Riu ndajeri horo wa nginya wa waru. Atu mugunda-ini. Kikoaria. Ndagwo taguo kamenda ndamenya gukwe. Gukwe. No ni ngwira uge PhD. At the order of golden women. Ni uona golden women. Hapana, yendagira muna hiyo. Alafu arothire. Order of grand warrior. Nema. Wow, yeah. Na njugire onjire biro wambi kugaye gutire iyo. Mare hure. Icio cio tatigara cio. Ngwira uwe mitambo ina nĩ kiundi gukwira. Matukuona siasa nyingi. PhD nĩ cio ngwira wĩra andu aya. KFC wakĩrigwo nĩ werwo Kentucky. KFC mina Kentucky. Kentucky fried chicken. Nĩ ndekuya makite. Ngũmenyaga no nĩ ngwenda kuona rĩrĩ. Ũrĩa ngwenda kuga. No yate minite Kentucky. Rĩu rĩ. Mĩaka ndĩ no bũrũri. PhD minite ate gĩtwĩre te ndiũĩ. Ona kũja ndũ we nĩ minite. Oi Ngai. Mutiũĩ. Ona wakĩrigwo nĩ KFC. Niĩ tikũrigwo no ndige kĩmbũra ningĩ maũndũ mothe.
Gutio nduri uratwira iga maundu mothe one wengi ya second bone kwiro thwirirwo. Good, nituthiete wega pio na maundu mangĩ nĩngũthiĩ gũbundithagia Doctor of Philosophy. nĩngwenda gũthiĩ gũbundithagia nĩngwenda gũkorwo tondũ wa rĩrĩ nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ PhD to nginya mine atĩrĩrĩ atĩ P no nĩkĩo ngwendaga gũbundithia kaũndũ kau ũguo na ngwendaga wĩcirie we mwenyewe na nĩweciria nĩ wangenia mũno. Yes. Kai ati order of grace weapon. Grace weapon. By the way reke nguo nona rĩrĩ nona nyamũ icio cianagwo presidential tĩrĩ ngĩmwe meaning yacio by the way. Tĩrĩ ngĩmwe meaning yacio no kuona monaga nĩkĩo ũkoraga mũndũ ena title ithano OG W EG his afu maheo mama gakena ma una mundu eka na by the way mũndũ akĩheo rĩ kwaje ni president nĩ gatoke gakĩruta mbeca kana nĩ akĩru hasa ini wongeire turitwa rĩakwa hau mbere HSC kana OGW kui mundu tauni rĩrĩ njĩrwo atĩrĩrĩ PMM CEO Peter Maina yani ndo na mũndũ wetagwo Pierre Lumumba ha Pierre minaga atĩa Pierre ni nyamũ cia mawakiri ndo nĩ rĩtwa rĩake etagwo Patrick etagwo Patrick Patrick Lumumba agasijui nĩguo etagwo PLO no rĩu makobe marĩtwa make hau hatikona horo wake kana kĩĩ nĩ marĩtwa make mau Karori nĩrĩraigua kiuga rĩrenge no tarokiuga atĩrĩrĩ Isaka Karanja Ng'ang'a ISK Barothi. Thank you Barothi rekia we tukurikiria hau eroreria Barothi wa Thayo TV. Mundu ũngĩ gũcoka thiĩ live ũmũthĩ no anga NimoRas ithuĩ twakinyia live citũ hau na ũguo nĩguo gũgĩikaire. So God bless you so much kũrĩ arĩa maigithia na arĩa megũthiĩ na mbere na kũigithia nigetha that's what I'm now studying. Winesta unaona ucio twĩ nakĩo rĩu tũtwanĩte nakĩo rĩu wĩra vamwe ucio twĩ nakĩo ũguo rĩu. Anyway, so mũgĩe na mahinda mega mwĩrori wa Barothi wa Thayo TV na ndĩa gwĩkĩrĩra namba citũ haha nĩgetha we ũkũbataire namba citũ nĩ ũndũ wa kũbook kana we ũgũcibatara nĩ ũndũ wa kũbook wena ciringi 50,000 nĩ ũkũhota kũbook mũgũnda icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na gũkũririkania mũndũ wa cash nĩ 250,000 ũcirĩhe kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na ũkorwo na mweke wa ona gũkĩmenya atĩ phase 1 yatigaria buroti kenda koguo kũrĩ ũhũthũ no ĩthire ihinda o rĩothe kwambĩrĩria thaa ici na koguo nĩkuo tũkwambĩrĩria gũ process title deeds immediately. Mr. Barothi and Mr. Maina, my two big brothers. Mbeca iria ingĩagũra mũgũnda nganengera Pastor Geroia via gwaka children's home tondũ kiatu kitoto gĩakwa gũteithania ciana. Kiatu kitoto ndanyitha hau kiatu kitoto kiatu tondũ my two big brothers mbeca iria ingĩagũra mũgũnda nganengera Pastor Geroia cia gwaka children's home tondũ kiatu kitoto gĩakwa gũteithia ciana tondũ kiatu kitoto gĩakwa gũteithia ciana tondũ kĩroto gĩakwa Kiari kiroto. Tondũ kĩroto gĩakwa kĩarĩ gĩgũteithia ciana. Kiari kiroto gĩakwa. Thengiũ mĩrĩ Bugois. Yeah. Ũmũthĩ unaona nginya ndagwĩta wega. Nĩ tondũ Bugois. Twamuita wega. Yeni mĩrĩ Bugois. Rĩu nĩ tondũ wa rĩrĩ Barothi. Ona ũguo eka rĩ nĩ ũndũ wa bata mũno. Yeah, sure. Ũndũ ũcio weka nĩ ũndũ wa bata na ti ũndũ mũhũthũ oro ũguo kuga atĩ buroti ciaku mĩrango ĩkũhingũka. Kwĩ mĩrango ĩkũhingũka na inyuĩ mũheanaga mũtikananoge nĩ kũheana ona inyuĩ mũtũ supportaga rĩ mũtũ supportaga na ithuĩ tũka extend guoko kũu twa support na mwena ũrĩa ũngĩ koguo ithuothe twĩ raini-inĩ ĩyo ya gũkorwo tũgĩteithania ũguo nĩ githĩ tiguo ũhoro wa ma tondũ no ngũhe nawe ũteithie harĩa na ũteithie hau hangĩ ũguo ithuĩ twĩ raini-inĩ ĩyo ũguo Ngai wa muoyo arotũra mũrathimĩte arotũra mwĩkĩte wega mũtikanage by the way na hingo ciothe ũngĩkabanga gwĩka ũndũ ũngĩgeciria gwĩka ũndũ ũngĩkahoya Ngai akũhe kĩndũ rĩ ndakanakũime na ndakanakũigĩra kahinda karaihu no agakũhe wendi wa ngoro yaku na kĩrĩa gĩothe mwĩriragĩria nĩ mũtũkenagia mũno nĩ tũmwendete tugaga you are our brothers and our sisters na ithuĩ tũrĩ your brothers yes na ithuĩ twĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ
tunyitagira muro mwena uyu ungi tukienda kumwira undu umwe ni kuri mwihoko ni undu inyu mothe na kuu gwetha umatho nigetha mucoke mwigithie thiini wa bururi wa Kenya no twende hende mugacoka mugoka mukore kindu kiria mwigithirie muhetukirie thiini wa kambuni ya Maryland na baruthi wa thayu kindu gigatuma ngoro cianyu cikene na mumenye ni kuri Ngai matuini ati onako wanagwa Ngai nyakwete chance igi ya gukira wihure uthie na mbere na thabari na no ugakora kindu kiu wigithagia muthenya wa umuthi rucio rwaku rugakorwo rwi rwega makiria ni undu investment ya muthenya wa umuthi na tukimwira undu umwe tugutura tumwithagira indo njega tumwika maundu mega tumuheaga mburoti na bei njega na takamwe nginya taitu iri njira mwe ya kumwira atiriri ni tumwendete na tumwire Ngai wa mwathi na bena kumurathima ni undu anginya kurugama na ithu by the way na kuri na muhoko wa uigithia matigakue ngoro ndona mutio ni tugoka exactly yes no tawe mutumia unjiraga akanjira githe no Ngai no agatuhe mwihoko ringi tondu ariri nie ndi mukuru no maundu maria nyonete ri maratumite ngue ngoro pio na nginya mwisho ni uri ka mutumia waraga ahuraga thimu hari uguo koguo ndira kumwira atiriri ona nyu mutukanagia muno tungika twikara mitambo-ini baruthi ri tutana turaniria nao ri ona ithuĩ tukorwo tumwĩkĩte mũno no nĩ ũndũ wa ũguo mũtwamũkagĩrwo na ithuĩ ri ngatho ciromũkinyĩra na tũmwendete mũno na tũkamũhoera Ngai mũno amũheage mbeca nyingĩ na indo nyingĩ cia gũtũma mwĩka maũndũ manyu ona magwĩka maũndũ ma andũ arĩa angĩ mũtikanage. Mwĩrori wa Baruthi wa Thayu TV na mũthikĩrĩria wa Baruthi wa Thayu TV ngũkwĩra kiugo kĩmwe one njirikania andũ arĩa na no maratũma mbia ngo nĩ Catherine atũma nĩ amwe arĩa ma book koguo we wa book tũma kanyamũ nĩgetha kĩa kiu tũtigakĩneane na rũciũ nĩ ũkorwo wĩ mwega. Niĩ ngũkũhoera tu Ngai agũteng'ateng'erie kĩrathimo-inĩ gĩaku ngũhoe tu Ngai a speed up agũteng'ateng'erie nginya harĩa kũigĩire kĩrathimo gĩaku rũrĩrĩ-inĩ rũrũ Mũigai wa Njoroge ati ndeng'ateng'eria ũnginya harĩa kĩrathimo gĩakwa kĩrĩ ndakũhoera Ngai agũteng'ateng'eria agũkinya harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ na nĩgetha ũgĩcame o rĩu tene matukũ maku mokũrũ-inĩ matanoka na nĩgetha mũtũrĩre waku wĩikare wega. Ngai akũrathima mũno makĩria Ngai arokũrathima na mbeca nĩgetha akũhotithie kũigithia kĩrĩa gĩothe twakũrehera tũ nĩ genuine nĩgetha ũgakoragwo atĩ ona ũngĩgakũra nĩ ũgakoragwo na kanyamũ ũngĩhota kũnyita to nginya ũke wake to nginya ũke atĩ develop tondũ kĩndũ gĩkĩ wagũra no ũgũre rĩngĩ gĩa speculation ũkũrũ-inĩ waku rĩ ũkoiga he gaburoti ndagũrĩte Miami Gardens thiĩ mũrore kana no njone mũgũri ũgakora gakiuma mirioni ta 5 uge nĩ kangua mũra rĩu ũkũrũ-inĩ wakwa rĩ ndirabatara atĩ maũndũ maingĩ ma gwĩka no kanyamũ kamwe ndĩnyitaga ngeka atĩa gakandũgamĩrĩra. So may God bless you so much mũgĩe na mahinda mega na Ngai mũrathime mũno makĩria. Kiugo kĩa mũico kũrĩ NimoRas. Okay, nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ part ĩno ya kĩrĩa ya Miami Gardens na ona nĩ ngũmũhoera Ngai amũhe mbia nyingĩ cia kũigithia na mũgĩ subscribe kwa NimoRas. Alright. Yes. Thiĩ kũrĩa NimoRas YouTube. Gerera kuo nĩgetha ũsubscribe support kairĩtu gaka tũrore kana no kahote kwĩrera gakĩhote kũrera kau kangĩ. Tondũ ndirigua gĩka mathabu ma kũgĩa mũndũ rĩ na support kahote kũrera kairĩtu kau kangĩ. Mbere no wende mũndũ Nĩtũkwaria behind the camera. No akorwo akĩrorera na nĩ mũndũ wĩna indo nona. Na indo tikĩrĩa ticio. Kuga mũirĩtu agĩa indo amba kũiga kando. Na moraga wendo. Na moragia atĩrĩrĩ atĩ ũngĩenda kũhikĩra mũndũ ũtarĩ na wendo wĩna indo kana mũndũ wĩna indo mũndũ ũtarĩ na wendo athiĩ kucima ruga atĩrĩrĩ kaba kũrĩra Range Rover-inĩ. Nĩtũkũrĩkĩtie by the way kĩrĩa. Anyway. Bye bye. Namba citũ nĩ 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 721 ũkakuo tũgũikĩrie mabu. Asanteni sana. God bless you. Bye bye.